kothi icio mahote gucirutithia wira ona matari andike ni gatagate ka maundu mangi maingi tugukorwo tukiaririria hwaini uyu ano mbere no karibu sana aguko kwa Inooro no thumbi na ruhuho tukunyita ugeni tucwecwe twi hamwe muthenya mwega wa Jumaine na tondu kuigua tugikunyita ugeni hari hakindu gigwitwo 22989 ajugono Erimu official na mundu gwitwo DJ MCJ OJ ni gatagati ga kuria ugutukinyira ala hikigo thakara mahana liwa imelolagira saminga meriria olia korono matike indasi ya thakame abanya ndekete mathai ya kuleivia yanka pesa as rogo twajo machine ciake niko hanite ni kurehe korokoro atiriri Mark George ni aje buze, kwani wewe umetoka mtaani kama hujafanya nini, hujajiombea hujajiedheria umejiombea lakini naona sasa imekuwa poa, sasa iko sawa na umejiombea vizuri unaombanga kimoyo moyo lakini simalizani. The last time yenye uliomba ilikuwa ni lini? Ngomba zine ile ya ukweli ile mpaka unalia kama kamonde. Watu ulia. Mtu analia juu ya nini? Hiyo ilikuwa nikiomba hiyo time ilikuwa ni historia kichapo. Sasa naomba nisichapo. Hadiriri. Baadaye hebu niambie, umewahi omba ukalia? Umewahi kuomba nikienda ku receive kichapo? Kama tu ati una Jabazu hapana. Ujailia hiyo. Tunaonanga watu wanalia na shangaa. Hatiriri. Vio kuma muthenya uria waciarirwo ri nduri wahoya ukarira we munene ni undu wa mathina tuge ko muhiano ni mathina heka undu mundu athinaga harika undu mundu athinaga ukahoya ukambiriria kurira ona hii ukauga baba ni hana Daudi. Kuna kijana mwingine alikuanga kwa Bible. Sasa huyo kijana akienda kuomba alikuwa analia. Nasikia mpaka anatoa nguo. Anajipaka ash. Ona muhu. Akihaka muhu akihoya. Nudu wa kuonania uselessness in the eyes of God. Yani kuonyeshana yani I'm of no value. I'm of absolute nil value. Anyita. Haka muhu. Niguona ni ati wedari naki. Wedari fata. Maitho-ini mau. Maitho-ini makai. Anyita. Riu ndaveri. Wedo ngihoya orire. Dedi waga ni akora wakimenya mathina maku ona utathi mbere ya. Hiyo ni ukweli. Lakini pia kuna kumkumbusha. Ona. No uvati uririkanie Ngai atiri na by the way oya Bazenga rada yakwire safi na yo mwire atiriri hizi ndizo shida za nani zangu, shida zangu. Ile kumkumbusha ni sawa, ushaelewa. Sasa watu wanamkumbushanga na njia tofauti. Mimi nikikumbusha Mungu, tuseme hata kwa mfano natembea
naambia Mungu Rada Bazenga, mimi unakumbuka ile story nilikuchapia, hii ngori imenipeleka sana na siwezi kufocus vizuri nikiwa na hii ngori. Si bana ucheze tu kiwewe, si uchangamke bana. Ni aje umeniweka hivi kando, ni aje umeangalia kwingine nikikuita. Sasa kuna mwingine anamkumbusha kaa analia, na sasa kuna mwingine anamkumbusha akiwa nini, saa yako itaitokana. Havana. By the way, it is a serious inversion. Hindi ya mundu ararira akihoya, mundu akirira akihoya ri ni ekaga ati ni ringi na ringi ri mundu ni amuiguagira tha, ukaigua ta ungienda ihoya riake ria mbere cokio. Ona ringi ri we ri arahoya 2,000 nawe urahoya ta 30,000. Nona twoke ni tunini, ukauga Ngai atiriri, baba ndwambe ohe uyu 2,000 ciake 2. Pero baba na akiona uria. Pero baba no akiona uria akuririire. Ugigakinyirirwo. Mpige thau zake ngapi? Zake 2. Zake 2. Na kana riri kana we huta o muhuko, wigua atiriri ararirwo nguo othe na arenda 2,000. Na wewe na 2,000 ta 4 na urenda 20,000. Wanyita. We huta o muhuko, urute 2,000 umete ta kihoya riaku ni ria coki. Take ihoya riaku ni ria coki. Ta wihure maithori tiga kurira, tarahuka toya kibari witware. Adiriri, do you know, by the way, do you know ati ithuiri twita anduri ni turi capacity, ni turi hoti wa gucokia mahoya ma mundu to mwaka Ngai amacokie. Unajua hivyo? Natigera kuhuthira we. Well, put it however you want, but anyway, kana ni Ngai urakuhuthira ka ti Ngai, it is still you who is doing it. Say for instance, kahiri kemta ge kambe ya kwao anyita na negatukireirwo kumekuwa usiku ni gutuku kaheka ure gatina mbeca cia kuinukio ni nduthi anyita na tondu kuria kari ti gutumwo ge gutumitwo na gwituma ri kugo gatingira nduthi kainukie makinya hao kihingo-ini kana yo mbeca karihe tondu ni koge gwitumite nona ku gatingira budget-ini ya muciari oro uguo na weri ukihitukira hau ri ukonena ni ukoi na wina gakari kana gatuthi we kihi nikio leka kabitha ici ne kainuka haisa hago tutwarane asikia kijana pande hapo nyuma umuinukie anyita kijana kiure gikohoyaga Ngai uria gigukinya mucii nona wene wa higia mahoya make mwana kiu lakini ndona higia directly nitoti Ngai wa muinukia ane wewe tuge kwa muhiano oi tuge kwa muhiano oi weli kwe mahoya maria mahingagio directly ni Ngai ategubatara mundu ni baba wakiguria mugongo wi haha urehire korokoro hena jambe ngita ukihikera njira gati ni aturwo ni ngongo ndengi itawo mdogo irajira nayo ni raturwo muturire very inverted utangihota kumenyekana biu niku haya Ngai ri ukamuhoya kuhonie anyita even without going to the hospital anyita Mungu anakuponya directly ushaelewa koguo ri hau ni Ngai na ndirabatara mundu haya nie nawe na godo ni tuturitie maru hamwe we ri ureinithia ni njoigani wega
ule ni hau diretio maru hanyita leko utwara ni zoigani wega kaudo harĩ kaũndũ mũndũ einithagio guo akaiguĩka biũ ihoya rĩake nĩ rĩgũcokia nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ nĩ njoigane wega atĩ nĩ gũtũharĩria ithuĩ ngoro-inĩ nĩ gũtũharĩria ngoro-inĩ ndio tuingie kwa maombi manyitĩrĩwe nĩ ũreithithio guo ũgĩkaga ũtwara anyita Jehova roiga rĩu abũrĩ ihoya-inĩ rĩu rĩ ũguo hawĩinĩte tũrwĩmbo twega ũcokia nĩthĩ uge o rĩngĩ mũrungu hatha haitĩke kũhoya ta 2,000 wanyita nake Gordon rĩ arahoya we hena kaũndũ aharĩtwo ta wiki 3 atarĩ ahona yagucia ngothi-inĩ ukitaka kujua mtu atakufa juu ya kuhara ukimchuna hivi ngozi airudi instantly inarudingi polepole unaona molding ile ya mudo ile kitu inachezanga hivi na watoi inaitwaje plasticine ile tu ametaga uguo matuko macio ici ekaritwa itagwo ule plasticine ile ukichuna hivi then uiachilie inarudingi polepole sina hivyo sasa sio polepole kama hiyo ni polepole sana hiyo anafaa kuwa amekufa but inarudi sasa slower sio ukiachilia hivi ngozi inarudi tu once unaona hii ukamenya ni kuhurukio niki na kuhara Gordon ile na kerahoera akoharwo wiki cigana wiki 3 atari ahona muthenya ono umwe unaona hii na ni ageretie indo cia unduire na dawa cia mũrigitani athiĩte gwa kĩnuthia akarema agathiĩ kwĩ makungu akarĩa ngima theri ndahone koguo rĩ ũrakihoya reke nĩ serious kidogo na niĩ rĩ hena handũ tũragũrĩte buroti tũrĩ ta 3 no rĩu arĩ rĩrĩ nĩ maiguithanĩirie rĩu marenda kũgayana buroti nĩ itarĩ ho rĩu niĩ na ndĩramahoera either metĩkĩre njoke hau kana magĩkue ni mangapi metikire kujokia mixing ya buroti kana makosa ushaelewa sisi wote tunaomba unasikia leo we ukuhoyaga no kalira no kaina ati ne bauga ne wega no ka ihoya rĩaku no inini ingĩkorwo ina position nĩ bataire niĩ hingie ihoya rĩau rĩaku nĩguo is the key thathaũrĩra-inĩ nona hii thathaũrĩra-inĩ ya andũ arĩa marahoya hĩndĩ wendo wakĩhoya niĩ ndĩrahoya ũrĩa ũngĩ nĩ arahoya aiko ihoya rĩaku nĩ inini na no ũhote kũrĩhingia niĩ rĩ ona Ngai atekũingĩrĩra rĩ ona rĩu njĩre Ngai atĩ Ngai tigana ũyũ rĩ ona ũrĩa mũthia kũhoya mbia handũ mũteti ta governor mundu ũngĩ akauga atĩrĩrĩ governor wethiĩ nĩ ngũmarora no wethiĩ nĩ ngũrora nĩ niĩ ndĩ nao aigua rĩu weri wĩre Ngai eke atĩa ahĩtũke atige na ũyũ nĩwe gwĩka atĩa we ndio utamsort ushaelewa it is not always atĩ Ngai nĩguo ahingie ihoya abataraga kũhingia personally onai sometimes the prayer is too, how do I put it,
is not of much importance. Na ono ulisoti wewe shele wapo ageithio no ageithio mundu gwitwo Baba Jao auge kuria gwitagwo atiriri kuria gwitagwo Heho Shopping Center kuria gwitagwo Murang'a ageithio muno na ageithio ni muthuri witagwo atiriri Njoroge na muthuri ungi witagwo Wotari marauga ugeithio muno makoragwo riri makoragwo kuria gwitagwo Nyambari Town. Amesema kusalimu kutoka Nyambari Town. Anyita umwetagwo Njoroge ucio ngietagwo Wotari ago geithio muno na mudengi ungi witagwo Karo bana aja goithio no akindu gitagwo atiriri Department of Planning in the county government of Kiambu. She says hi ageithio ni muthuri ungi ndera guthio gucerera witagwo Akabogo akora kura witagwo Kamae kuingiria hali ya flyover nacheki hapo flyover uingilie hiyo njia inaendanga inatokea pale Ruiru sikuna njia inapitianga huko kwa vichaka hivyo then unaenda unatokea pale Ruiru unajua hiyo njia bana Akabogo akora kuna hau yajira gogeithie ginya muthuri ungi witagwo Dr. Gashoka Kiongo acio nake akora kura witagwo MKU the Mount Kenya University bwana. Umemsalimu kabisa hapo sawa kabisa. Muthenya wa Sunday no turathie ni tariki 10 mweri wa 5. Sunday no turathie ni tariki 10 mweri wa 5. Sunday no tariki 10 mweri wa 5 ni Sunday ya Mother's Day. Na Kikuyu Love Session, Inoro FM, Inoro TV, Citizen Digital na Citizen TV ciothe ciegwatanira nginyagia Kikuyu Love Session na ikubangire mwago munene wa kindu gigwitwo Mother's Day. Riri gakorwo rikire karia keri kana the second chapter ya Mothers and Melodies. Kikuyu Love Session magikurehera mwago munene akuria gwitagwo Thayu Farm mwena wa Tigoni. Thayu Farm Tigoni ile Muru Sunday atariki 10 edo tugakorwo na ihinda riega muno ria gukungwira aciari atumia kana hi atumia aitu kiumbe tukagia na ihinda riega ria kumakungwira kuria gwitagwo Thayu Farm Tigoni. Hirina tukimainira nyimbo cia kumakenia ona kumacajamura na ningi kumagathiriria ndu angitumi kiu ndubataire ona hanini gugatira thiini wa kindu gigwitwo Kikuyu Love Session. Kikuyu Love Session thiini wa ikereka ria mwaka uyu ria Mothers and Melodies event. Ticket cia gukaingira mwago-ini ucio muthenya wa Sunday na iria ndio kuhitukira kikuyulovesession.com. Tunakwira ati Mothers and Melodies because moms deserve more than flowers. Ene mwago munene muno urugamirirwo ni kindu gigwitwo Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Na tocio shika ona ginyagia kindu gigwitwo Kikuyu Love Session. Because moms deserve more than flowers. Leo tuna dakika 5 mbere ya thaa 11 hwaini. Thibitari wa St. Peter and Ann Rwaka ni maramunyita ũgeni muthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi wa ENT nĩ Jumamothi ĩno tariki 9 mweri wa gatano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kuura thakame kũgerera matona maniũrũ, kũng'orota, ngaĩ, kũhingana maniũrũ, kũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0722 150 620. Aikaria gitaro ginya mutaro daragwa ginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe, mugambo wa muremi.
matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua noguo ukoragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikario ndungi kahua kangiriho kuma 150 evariti menyo mai ne kwimunyenke munya ti mundu tangenda kurima kahua ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rucini na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaini. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Nakwelira tidharo ndenaryo ae susikoki ila twasira gira wendo gitu tukoneta leo libonde nakwo ae susikoki siti susi wona jukete ya kele ae susi koki kele tuka mukamba susi koki tutwane nimedesa Masako, kaketera geta kwa susi koki. Magoro makwa makiaga inya, borwe kenda korogama. Yoga kosyo wakaire tu susi koki. Aye susi koki kele tuka mukamba. Susi koki tutwane ni wenesa. Susi koki kele tuka mukamba susi koki tutwane ni wenesa Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Kiangiria ndel, kiangiria nywen na kiangiria ngome, gekangia korona mesiria, kaigua kanwa karasha mama shada, kaigua kanwa karasha mama shada. Moina Tubrus, kaide kamono, na wanyo na adoni, jaba ya Korea Laikipia County, okamoga idagi ya mono tukariganirwo. Nekekeu mombi wangu ndiye ingekwaga ngaga gekinderio kongetuka mombi takuonete chiguaga mwere ogeaka na mwaki chiguaga mwere ogeaka na mwaki Murage Chimran Security Limited kuria mwana wa Ruiro wathie Kirinyaga ri ngejeria wa Kang'ara no mwere kiateni undu wati na demohoye nemombino goroki wa wendo kiekage niengaturura hanangware eregeterengeine hanangware eregeterengeine sega wa White House Korea Jororoko mere dejera jokite nani mwingine wewe How Washira wa moya Eide kamuno wero waige thukuri Na wanyona na soje Counter 11 Omugaithia muno na njamba ciothe cia Counter 11
As ni atiriri Mark George. Yes. Masaa saa 11 imeingia. Tusikize briefs kwanza akiriguo. Ni twarikia kuigua matemori. Tugucokereria na mundu witagwo Teacher Eunice Kamau. Yes. Ucio akoragwo ari mutarani wa maundu megie biashara na wigithia. Yes. Na toguo wika. Ni akoragwo higiriire muno maundu-ini megie kindu gigwitwo TVET. Wajua TVET? Bana atakuja tupe hiyo story kabisa. Tusikie vile itaenda. Ndio. Kubaha ule turudi tukiwa sisi kama sisi. Ndio bana. Noma. Abereno matemo matemo maria tuguthikiriria riu ni ma thaa 11 cia hwaini twacokereria tuthie na mbere na gucocoa. Ni njitagwo Njuguna wa Irimo. Na ni njitagwo DJ Mark George, the award winning DJ. Nani mwingine wewe? Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-ini maya mega ma hwaini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 11. Arimi a kahua kaunti-ini ya Murang'a ni marahite mogaruruku maria thirikari ikinyaniirie hari urimi wa kahua matogeretie ikinya ria kuhurana na turia nime undu uria ucangire thogora wa kahua kuongerereka. Victor Kenothia ni aratariria. Ni arimi a kahua githii gia kiruru wa ndia kiru gicioini kia ubunge kia Mathioya makiraha marihi mega ma kahua mwaka uyu. Hamari twajitagwo Patrick Macharia wa Karuga na nyendagia kahua kiruru tea factory Mathioya. Urimi wa kahua ti muru tondu tuthiite tukiongagirira tubeca no kiria turenda muno twarihitwo 120 na tumango tureta twiri uguo pa kilo. Makuruhanitie kwambatira kwa marihi maya na mogaruruku maria thirikari ithiete na mbere gukinyaniria ruhonge-ini rwa kahua. Mamwe ma mogaruruku maya ni kuhurana na turia nime turia maugite tukoretwo tukiria thigino ya arimi kwa ihinda ria miaka miingi. Thirikari no igitemete itemi tondu ni gituroreire bei tugakiaga kuhihinywo muno rita riri no igikinyirio hau gikinyite tugukinyie na ari kilo 1 ciringi 200 nigetha na tukihote gukira wega hunane na andu acio marariaga muno meherie muno na matikana coke. Undu ungi marauga ukinyaniirie marihi mega ni thirikari kumatwarira mitambo ya kiriu ya kumithia kahua. Hamari twajitagwo Miriam Mwangari wa Wachira ndi murimi wa Kiruru factory iri ri thiini wa Kiru society. Ni tukenete ni undu wa guteithio ni muheshimiwa Edwin Mugo ni undu wa gututeithiriria akariria president witu Dr. William Ruto agatuhe shiringi milioni 1 na agacoka agatuongerera tukahota gwaka solar dry ciri haha thutha iria turona igukorwo uteithio muingi muno ni undu wa kumithia kahua na ihenya. Mbere yo tutirena solar dry uguo turomithagiria kahua guku minanda-ini ni turakoragwo twina riba ya kwandika cashew aingi na kahua gatiromaga ihinda riria riagiriire. Tugacoka ni turatetenderie tondu minanda ni iraihurite muno tukaga gwa kwanikira. Ona kuri uguo ni moritie thirikari itigirire bei ya bataraitha ni ya makinyira thothaite-ini ciao kuona kuria mathiaga kugira wabici-ini cia irio nyumu ni kuraya. Thirikari kira tungimira mbere iturorere tutikae kureherwo akorwo ni bataraitha substandard turerwo bataraitha iria njega biu nigetha wekira rimwe kana meri igaguteithia nigetha igakihota. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Nao arimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni macakaite ndawa cia maigirira cia urimi iria marenderio kaunti-ini iyo. Moritie thirikari kuhitukira ministry ya urimi kurana ndawa icio iria nginya ciroima ja bururi ni ndawa iria marauga irathukia magetha mao ma mboco, nyanya, mucere o hamwe na irio ingi. Ici nacio turamenyithio ni mwandiki witu Johnson Muriithi. Thirikari ireke arimi mathiage athara ni tungimoria metikire gututhondekera ndawa kana guturehere ndawa ingiteithia na itangihamu mundu. Andu ni iki muno urakora mena mirimo very complicated muno iroka i cancer ino ni me associate na ndawa iriku tondu mbere-ini gutirana mirimu ino. Arimi kaunti ya Kirinyaga ni mambiririe gukorwo makaingiria kuoya kurumirira mirimu iria ikoretwo ikionekana guku magikwa ndawa iria makoretwo makibuthira ciavota gukorwo ni cirakorwo ikireta mirimu ino. Arimi ni makoretwo makigura ndawa kuma nja ya bururi na makiria mwena wa Tanzania na Uganda na ndawa iria ikoretwo igiritio guku bururi-ini magakorwo makibubira ringi nyanya, miciri kana mucere. Na guku turaigwa imwe rheumatism koguo na iroka na njira cia magendo kurigana uria tuwi na nyamu ici ni irathukia health ya andu piu tondu
ungithie mathibitarĩ ma Mwea andũ nĩ aingĩ mũno ũrakora mena mĩrimũ very complicated. Na ndawa iria tũkoretwo tũkĩbũthĩra cia kuma mabũrũri ma nja Uganda, Tanzania na kũrĩa kũngĩ nĩ ndawa irarete mĩrimũ mĩingĩ mũno ya kansa. Koguo ithuĩ tũrĩ arĩmi ma Mwea ũngĩũka nĩ ũgũkora rate ya mĩrimũ ya kansa ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ ndawa iria irabũrwo ndinobo nĩ cia kuma na nja na tĩnjĩke ũtuĩria nĩ thirikari. Ũbũthĩri wa ndawa ici ũrĩ igũrũ mũno, arĩa marakũria mĩciri, arĩa marakũria nyanya, mbeca nyingĩ gũkũ Mwea irabũthĩrwo no ũgũri wa ndawa tondu andu ni mararwara muno. Nongirora muno na rate ya ukuru wa andu guku Mwea marakwina miaka 55 ni undu wa ndawa iria irabuthirwo. Mia matongoretio ni John Munene ni mathingatite thirikari gukorwo ikiingirira o bamwe na gukorwo igithomithia muingi kuona angi marakorwo magiathana na ndawa ici gukorwo matare na weke angi magathii nginyagia mwena ucio wa Tanzania na Uganda kugura ndawa cia ndinoho. Ofisi bandu bamoke matuteithie ndawa iria tungibuthira niguo itigatuhamu wira ono guikara Nairobi wa obisini makariagwo mesara no matiratuteithia kwina tariu kwina yuma Tanzania Uganda no cioka no thirikari ikirekagiriria cioke onjira iria makorwo mabuthirite tondu rigu ko ni gwakigeirie okora muingi tuibuthagira no kwenda miciri ino tondu ndawa ici ni iratumirwo na okunie kiria tondu iratuikanga ni iranina tumagunyu turia tungi. Riboti no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Mureithi. Amukira mohoro mangĩ wona ciahanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tugĩcũa Showa Round 2. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Mushi watu ginotana. Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Wathiamo oyo muiro ta nyina we mwega ndi mwega ngathigari kaga wira aya o thigari tindira na ndwega tindira na ndwega thigari ti cikaranagia na andu mahana muthigari ugitiro ugitora wekaga wega mukorani ati gutire kindu mukorania he muthigari murata wako aya mareto sub county aga police officer witagwo ndege wa haria Gikuyu riu ndege igite kunjira atiriri ati ni amakaga muno ndonyete borithi ngamwira ndoka kumugeithia tondu ni akoragwo thiini wa wiki ng'imari ndari mundu woka ngeithi ndia kwira andu aria othe moka ku report case ino muthigari uranjikire ona ngimakano gukirifayo riu ngarigwo atiriri kweli ucio niguo ari muoroto wa borithi asa tacoka baranginyo muthigari nigetha ingire kuria agature inori akoragwo itangite mbeca igana aya ndioi niwe nginya maithe mamwe ne makao mendetie migunda o nigetha akahota guthie kuo riku gwatia kore na maturo ena maruru maingi maindo ciakwa ngauma ri ndicicokie na ngwire undu umwe ndukanagio na mundu tondu aroka kurehe maruru make hariwe we nduma na maruru niguo no riu akoragwo heithite uru wake maruru-ini make ndukanagio na andu tacio okay never waste your time with unnecessary dramas niguo tondu weka uguo uguturia uwa ndaro mukinyaniru niguo na andu mariugaga cio ndari ngarari ndari ngarari na atuaga cira na kihoto thengi wa thiomo riu niona rucini ruru gukorokagira nigetha nguririkania atiriri he mundu oigite atiriri ati uhejio ni maku na nyona tare wa kabete tondu kugo hejio ni maku Paulo ri ni gukwira utigane na maundu mene niguo
na githungu niyo itagwo minding your own business. Andu ingi taru wa maratuthikiriria ri ngithi matianiriithie radio ino ya Inoro guku Nairobi ni FM maniriithie no kuria mathie ri mathie maundu mene. Andu ingi ona mahitukanitio uguo mihango iyo yothe mathie mihango yene ndathi gucaria mundu ungi mundu tigite maundu make Paulo athie kuhangira mene. No kinya wikire mihaka umenyage maku makinyaga na mene makinya ha tari maundu maku Paulo ni makwa tondu haria twinyanite nawe no kwina maundu mangi tuthiaga Paulo mundu ucio na wamuthiira ri gutiri kundu agagukirona acha hijio ni maku ni moimano ona kanonorio ni maku ni wega mundu gwikira mihaka he mutumia muitura-ini niwe wamenyaga kundu guothe kuria kwina gathina aturaga thiaga ria muthiari andu mamwitire ikorwo ho aya tire twariaga ria kuganwo tondu ni kuonania ukoragwo ho nginya haria unnecessary ona ya marathie riu ri mundu ni athime amenye atiriri ku athie ri kuma o muhaka ayo ne wa investment ya reka handu hau githe ndu ndaturokanagira nawe ha ni social investment. That's good. No ingimenya tukaga haha wira wa tuhuri kabangarithie niguo ng'ombe ikinorei na ikihune nyone gia gukama hwaini atiriri wa ndaro niguo na rimwe uraraga wi muthiururukirie ni roho wa Ngai niguo Paulo waragia point itheri na kiu nikio ngwendeire. Thank you Paulo. Turokanire ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana twikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nao shoa tago fantaskirago kumba Doha Qatar togo kumushie Richmond Virginia USA tago wailimo ule wikaraga kuria Boston ona ngogo tago joki alie ndira jeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar tago kefaya kuma Boston Massachusetts turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita Kansas ndikagireria tafarira ya showa yumagarede juguna na karibu maigira kada thima ona etatu mamenya maundu maingi. Thank you aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM shesheni hakuhe nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Aikaria gitaro, ginya motaro, daragwa, ginya maragwa. Othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Shua. Round 2. Halo, nimekuja na tangazo.
muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Reusas. Come on, I want check. Wait, this don't Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tumax Already a Shuma. Na kwanza tabia zako na zangu haziendani. Tabia zako na zangu haziendani. Na pili hasira zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tony wapata Akaisi ngetirele yale Akaisi tavumilia tena Ora wone motumia wakwa Ora wonginya mbele ya siana Ora wonginya mbele ya siana siakwa makofi. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Aitire moyo wedu gadwaito Enyitire mororo kore nyongo Ongonyora gakiwa gabuoi Ongonyora gagikayaga naona ndare kiongero Ongonyora gagikayaga naona ndare kiongero Isio kimi Ingenywa tomae njeruke haro Ingedigi nare ngore haro Bongoro tarere anditoro haro Arume muika ekei itana ngodonde madune Arume muika ekei itana ngodonde madune Akwomo Onia kochuraga Lokei kanya ale muhoreri Lokei kanya ale viki mariamu Ale lokire irene orikure Idene kete kozi ya taekwondo Idene kete kozi ya taekwondo Judo na karate Mosinge kinyana gatuma moigwe Ingino kakwena toma iliando aitu Joe karamuna ilatathi fasta Joe karamuna ilatathi fasta haraka nyanike Joe karamuna ilatathi fasta haraka nyanike Kule nyuma Inge nyoto mae njeruke haro Inge ligi nalele ngore haro Bongoro talele andetoro haro Arume muhika eke Itana ngone madune Arume muhika eke Itana ngone madune Nere andale mwana niende kagota mwana Kariota mwana nigeke siriota mwana Nedara okire Nedagi marira Negea mutumia na siana reude moduri Waina ite kweida Mondo wawonde tiba Mondo redana eteria Rao ya dekere na mundu wana eteria Neda murekero Koro wakwa wonde Noiga mokaine bagai Mando matumagire ikundo sioke mutolere obothere urere wero wajao nekianda iga mundekere Waina ite kweiga Mondo wawonde tiba Mondo redana eteria Rao ya ndekere na mundu wana eteria
Beda murekero Tora wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Ndagire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga itekwenda kũmenya nĩ atĩ andũ maroiga kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku. Dama wa mobile space na ũrakenderia space ya thimũ. DJ Mac George in the mix. Karane mũndũ kwĩrĩaga kĩrĩa yenda na ĩrĩ mũkanya ndĩkanyagĩra rĩngĩ gũtirĩ wĩtemaga gĩtemero kĩ maica makwa ndũngĩmahota tarũmbũya macio maku. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku. Ngũria kayo wendo waku ũtakoragwo ngarama ona ikũmi thire ndarĩa mĩaka na ti mĩhũthũ ũnjĩrago wau wau gacuĩrĩ nĩ kega Oh, what a mix! What a DJ! Ngũria kayo wendo waku ũtakoragwo ngarama ona ikũmi thire ndarĩa mĩaka na ti mĩhũthũ ũnjĩrago wau wau gacuĩrĩ nĩ kega wau kamekapu topu noti na kũng'ana mũrĩ nao kamekapu topu noti na kũng'ana mũrĩ nao wetuire ambiura cikira hĩndĩ wau wau gacuĩrĩ kega wau karinda kega wau utagonge ũcijue na ciana itigakuhane utagonge ũcijue na ciana itigakuhane. Tũgĩũka kũmenyana nĩ niĩ ndahingagia mothe na nĩkĩo nyendire nĩ kuona hana iyo hĩu ndaingĩra gĩtureke kiuga kũhe mamũraka githĩ gũtirĩ ũndũ hana ũmbuthĩ wa makara githĩ gũtirĩ ũndũ hana ũmbuthĩ wa makara wetuire ambiura cikira hĩndĩ wau wau gacuĩrĩ kega wau karinda kega wau utagonge ũcijue na ciana itigakuhane utagonge ũcijue na ciana itigakuhane. Mũthamaki ũrotũra na kĩhooto mũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke tondũ nĩũrinda Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Hey, wewe. The award winning. Bana we, nane ukwendo riri. Ugeri una drop ira huo guo. Award winning DJ. Ndathi kumithondeka. DJ Mac George. Now. Neguo riri. Tuikare tu constantly reminded. Neguo. Atiriri. Giki ni githagia keri. Na otore tukugite na hau kabere ri. Waini utwina mundu witagwo Eunice Wachera Kamau. Eunice. Na akuma kũrĩa gwĩtagwo Embu College. Ndio. Nĩ athomithagia andũ maũndũ megiĩ biacara. Gatagatĩ ga maũndũ twa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Maũndũ macio. Maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio. Na tondũ nĩ agĩũkire gũkũ gĩceceni-rĩ. Hai mwalimu Eunice. Kũhana atĩa? Ni kwega mũno Njuguna. Kũrĩa. I'm happy to be here. Karibu sana. Asante. Kũrĩa gwĩtagwo Embu-rĩ. Mwatũkĩria kĩ? Kũtwamũkĩria thayũ mũingĩ. Na irathimo cia Ngai. Na irathimo. Na mbura of course. Na mbura na irio thaa ici mbembe nĩ hĩndĩ ciraruta. Gwitũ tũciĩtaga benyura. Benyura? Yes. Aya, benyura nĩ kanyamũ gagacanũkaga. Yes. Karibu sana. Asante. Nĩtwaigua wega nĩ gũkuona. Thank you. Ona nĩtwacokeria Mwathani ngatho tondũ rĩrĩ ukumĩte Embu ũmũthĩ? Ngumĩte Embu. Gĩthaa gĩtarĩ kũraihu.
Wale ndikire na thina. Ndire na thina ona hanini. Ni weka wega riu ri wa mbere ugeithie muthikiriria nigetha akumenye amenye atiriri mundu atoragwo horo wa mundu gwitwo Eunice ri kana mundu gwitwo MS Eunice turauga fiu horo wao. Tukiuga horo wa Eunice andu kaingi manjui Wacera wa Kamau. Wacera wa Kamau. Yes, Wacera Kamau. Turari horo wa a tutor, a trainer, thomithagia Embu College, mwena wa biashara. No njikire ngofia nyingi muno tondu ya mwana biashara, no njikire mamatha, no njikire ngofia ya ama Christian, born again Christian, thomaga KAG Embu. So turari horo wa mundu ukoretwo in the industry ya TVET. Githomithia for the last 5 years. For the last 5 years. Yes. That is quite some time. Yes. Especially dakurwa na githukio ri. You look much younger. Ndio ukiari horo wa younger turaririria ki. Amanisha thi. Duhana riri. Duhana mundu usurvivete thini wa industry ya guthomithia for that long. Yes. Uhana tari o mundu uratirihire just the other day. But it goes with nini with mwathani mutheri. Yes. Githĩ tigwa? Yes. Riu ri ohaini ni twenda kwaria ndeto cia kindu gigwitwo TVET ni tondu normally na kuria mbere until probably matuko-ini maya turiri ni tukoretwo tugitreat kindu gigwitwo TVET a second option. Yes. Mugaru na mabũrũri maria mathiĩte na mbere because talk of mabũrũri ta China, Japan ni mekirire muno TVET makiria ma ithomo iria cie thĩinĩ wa university. Githĩ tigwa? Niki gitumaga kimutugo mabũrũri ma andũ airũ treat TVET tari the second option. Niki yonekaga tari andũ aria magwite. Undu wa mbere ngiamba kuga Njuguna ni ati ungirora 844 system he kaundu yatwikire gatari kega tondu 844 yambirie igituonia ati mawira ma ofici nimo mawira na hau niho twateire raini tukiari horo wa kothi cia moko. Ungirora mabũrũri ta China mwana ari o munini ajagia guthomithio uhoro wa maundu ma kothi skills kario kanini na nikio na nitwiragwo atiriri ati ona thimu icio turahuthira ni ciana ithondekaga. It is true. Uguo riu niguo how much o matritaga kothi cia moko. Lakini riu ungirora mwena wa mabũrũri maya maitu ma andu airu ngũcia ni twathomirio tukionia atiriri ati gwikara ofici white collar jobs as compared to kindu tutaga work skills kana maundu maria ungikana moko maku. Na ndikana Njuguna ni uwi mundu wa mbere skills ethini wa Bible. Skills? Yes. Tauga wega hau diranyita wega tadorithia wega riria Musa erirwo ri Ngai in Exodus 31 Musa atumirwo he mundu etagwo Bezaleli na Ngai akimwira atiriri ni njikirite mundu etagwo Bezaleli roho waku akwa na anoint moko make ni akohota gu craft athi amuteithie na kiroginya ni ahetwo assistant. So ona Ngai ni acknowledgete kothi wira wa moko. Yes. Na hau kaini handu hariku ngiona gikire kiwitikio ona ndu gukiuga na atiriri thini wa modern society ira riu turatura today the society that we are in today. Yes. Many people are still in conversations isi atiriri especially andu aria mariki high school ati which way niki kingituma mundu athure TVET over a university thini wa society ira turatura muthi uyu. Undu wa mbere being an ex TVET student miaka iyo ya hau kafere ni kuga atiriri one advantage kana undu wa mbere mwega wa TVET ni ati ni gutayarishaga for the industry na no uhote kwiyandika tondu riria woka for example uguo ndauga ringi ngoro guta Embu College riria woka wathomithio gutuma njuiri woka twa guthomithia carpentry wathi handu wathomithio kindu ta masonry waka na mahiga ona ungithi uthiuruke wage wira ri Njuguna ni uguthi wige kawira gaku wanjie kuheo wira wa fundi. So one of the things kana undu wa mbere uria ungituma na ingira mundu thaici generation ino itu eshagure TVET as compared to university ni ati TVET ni rakuhe skills no uhote kwiyandika
tondu riu haria twerekeire ri mawira makwa ndiko ndirona ta marathie magithiraga ni marathie makunderete na atiriri kwina tiveti imwe na guku matura-ini ma gwitu tiveti iyo ri ndauga matura-ini ma gwitu tondu ni nyingi but nikio itarauga biu ni iriku niguo ndiga sound tetakiri uria gubatie no thiini wa tiveti iyo ri there is a time ndathiite kuona uria mekaga kuu iguceranga uguo but I found out ati mena ngari iria marathomithia nayo andu mechanical engineering no ngari iyo ri one ina carburetor anyita na ngari iyo ni ona nginya muthi ndi ndona engine teyo handu hothe ndarigirwo biu ni yaki ni ria nguru kana ni ria ya tene ya Ford iria ciari kuo tene biu anyita atiriri TVET ko thiria ciekuo ri ni cira update nigetha citwarane na mabata maria twina mo mothe because ndira kuriguo ni riri it is likely hihi ngari ria umire nayo ebue woka ri hihi ni hybrid na hii training ira tukuruta thiini wa TVET ri ni ya ngari yo ya kavuraita undu wa mbere tutangihota kuurira thaici ni ati technology ndirugamite right maundu marathi magicenjagia na nikio rona nginya githomo system ya githomo ri ni turugite riu twi junior twi grade twi haria ha EE riu tutiri haria ha A na B na K the same way na TVET turathie tuki upgrade ga courses citu ukarora taru guku example na kothi ta gutuma njuiri ungirora kothi ta ya gutuma njuiri ri tene kana tene ugira style iria ciatumagwo tene thai cingi ciroka ukarigwo ginya maundu mangi ma cosmetology maroka mangi mageni maundu ta mau turariririo ginya even building and construction ne evolvete muno ona mau ma mechanical engineering ne evolvete so uria TVET cireka ungirora TVET nyingi thaici uria cireka turathi tuki upgradeaga at least niguo ndukarute kindu gitagwo a retarded student kana student ukumuruta kuja no ndangihota go fit thiini wa market thiini wa thoko riu koguo TVET ni irageria na nikio rona thirikari kuri ndu mwega muno thirikari ireka ni marageria muno guthondeka national polytechnics nyingi niguo TVET eheo national polytechnic kwi level fulani irakorwo ikinyite ya ku upgrade ugakora ginya integration ya AI maundu ta green energy ugakora kwi maundu no ginya mukorwo na mundigo mu heo kindu ta national polytechnic so maundu ta mutu tingihota kurira thiini wa TVET wa gweta uguo wandu ariria hakiri ciakwa kuyuria atiriri institutions because probably hena gathabari gatigaru gatagate ka riu na majority ya institutions gutwika ta national polytechnics nigo in our very local levels tuge kwa muhiano tariu ogone kwa Nywebu na gwitu Kiambu na kwa uri ongi Murang'a institutions iria twina cio cia TVET ndagikeno ri ciri aware ati thiriu mawira maingi maya gukorwo makihitukwo ni matuko tondu tariu ri hena pillars ingi ndonire atiriri when we were growing up ni cia tukenagia muno pillars to pillars tukuhi uguo tukorwo twi part ya masonry ne twa mafundi ma mahiga ga pillar kauri gakoragwo kerugamite na nigakokena go tungu gacoka gaceke hana taka design no ne ga pillar gakuhi uguo ona makanitha-ini no gakone hau mbere ugute hari uguo kana ka balcony no to pillar tu some time back we were excited by such things they cannot pillars icio ndironire they are made of fiber yes ona niguo koguo ri kwina kothi ciguthi cikihetukagwo na matuko even as we love them yona tuciekirete urikuine wa ngoro niguo cithie cikihetukagwo na matuko ni undu wa kindu gitagwo automation niguo artificial intelligence yes very green true energy yes institution citu locally ni aware ati maundu ni mo marahandika in the local levels, let alone the national polytechnic. Udo wa mbere ndira appreciate our minister Esther Moria nyageretie muno guthiururuka TVETs even the local ones tondu hari undu mwareka kugeria
kurora agathie na ga side eye kuona uria mureka ri is it the right thing uguo ri ndirenda kuga no nemo ni gutetera institutions cio the certificates no ndirenda kuga ni nyonete na ngona ta huthira tu haria ndi tondu mundu rimwe ni akironaga maundu na kona haria ri ni turageria muno ona tukiingiria student ni twenda gukuria ati urenda gwika kothi iriku kuma hau ri karia guidance yo ngwire atiriri njuguna reke ngwire kothi yo reka ri miaka ingi 3 iguka kothi ino ni gukorwo igicenjia kana ni gukorwo igikwa automation na AI no kuri kindu kimwe AI etaka replace ona maundu maria mo drone ati ginya andu ni marenjo na AI riu ndie kana ni makana ni maundu make ndio kathio kaingiria kiongo koma we mwenje oko imotari guoya ginya gutumwo ndio kaingira gahinya style ru gweka undu kamwe mugemie imagine in 5 minutes no he kaundu kamwe njuguna ona tukiraga student ona wira toyo wako he kaundu kamwe AI itageka kana automation itageka kindu tutaka customer experience no na the way you make your customer feel AI ri taro no ngirora the robotics hotels kama ndogo gwati kwarageria njuguna abana okaga gakaigiriraga gagethiira gakaigirira gitoero gagethiira no rire uradire na mundu ni agukuria atiriri how do you feel nona how do you like our omena no nginya wariririo omena ru ndakimenya customer experience de carry place on automation so ona tugifundithagia students turamera atiriri mundu ucio ka kumutuma njwiriri niguo keringiri ndukamutume okirete ndugasafu mundu ucio okirete musavu ukimwaragiria niguo agoka ringi tondu saruni ne nyingi that is right mafundi ni maingi uguo automation gwe kindu itageka customer experience uguo ni twagire muno aria twetivet twagire muno tutare students aitu na tukimathomithia ri tumaririkania atiriri kothi niwe when it comes to skill kana ya twaririo horo wa skill kindu kiria kionanagia ngurani yakwa nawe ni kindu kimwe tu excellence ya moko mako excellence yes. Atiriri ukothire cithine wa TVET ri maita maingi to some extent no tuthia tugacikora thiini wa matura se kwa muhiano igituika ni gwenda gutuika mundu rithondekaga bombo wega muno bombo ya kuhira anyita kana hiyo na ya gari fuel injectors yes he muthuri etagwo Gitau ukoragwo na gukurironi ni muhiano ndirakurutira Gitau ri hihi ingigwa ni gwenda guthomera maundu macio ri probably no thie kuri we anyonie ingigwa ni gwenda kumenya kuroma njwiriri he muhiki wetagwo Wambui na kioramanaga murangana hau uguo haitu murangana wanyita ingigwa wegega ni gucinirira welding ri ngathie gwika ndaitagwo Mugece wanyita akanyonia how are we compelling our people beujire atiriri apart from gutukate no wonio hau matura-ini ri ni uri na bata wa guthie thini wa TVET what's the difference really difference nene muno ya ndugathie kwa Wambui na Mugece na no cio wana hau uguo rironi TVET nira wa mbere nira kuhe chance ya gutemania na andu angi ona kuri andu marutaga atumia ku mugika kothi no ngithire haria ha Wambui no ria no ngima wika so nira kuhe networking ungionire ithaga ndungionire uguo ri wa mbere nira kuhe networking niguo nare warikia kothi iyo ri no hote kuhurira mwenzako muri atiriri he handu ingiona kawira nira kuhe networking undu wa mbere kindu gitagwo certification tondu riria wathi kwa Wambui ri Wambui ti accredited that is right niguo Wambui ndagukuhe certificate rucio riria ukenda gutuonia ati kothi ni wekire ri ukatuonia naki uguo ri guthie TVET tondu ndikerwa ati ndikiuga ati ni njigirwo mundu hande murame muone mutwe before muramite no nginya ugituonia atiriri ni ndagithire cukuru no yo na thaa ici ingikuria kana no athire na sari ndungijira wambe uge ya eyo no nginya twambe tuoneke certification uguo TVET ni rakuhe certification tondu ni ukuhota kugia na certificate yaku
nona nono kono gakothi kanini nyonaga tu ginya mundu roka gwika gakothi ka 1 month mweri umwe tu ni kuri kothi cia mweri umwe kana kindu gitagwo 1 module kana 1 month kana 1 semester ugo katugena ni ka driving for example tuyona ni computer packages urenda tukumenya transcription kindu ta kiu woka weka tugakuhe certificate nona riu ona rucio ri ugitirwo kawira handu ri no uhote kuruta kindu no riu riria wathi na hau hanjihia ndagukuhe certificate nayo ni mukurano oneho atiriri umuthi uyu ri kiria gituma nguri uguo ni atiriri a majority ya arutwo ri aria maumaga thiini wa my university because we have had several here taruta guku mako my university moka majoini bia riu kuria wira riu rutagirwo haya ni wathoma riu wewe mwandiki wa mohoro riu guku ni kuo mohoro mekagwa atia meruta mandikagwo ki urathomagira niguo some of them you find out that ona tiga maundu manene gutingoria gutingoria kwanyu gicagi biu niko Wito gicagi ni kundu witagwo kiria-ini kaharo inoro-ini atiriri ndakuri goniriri na nikio ngwendaga gukuhe kindu gia gatatu TVET ni kiragwika tondu TVET ni kuyaga experience no maundu mangi ni rakuhe technical skill ti theory ti guthomithio guthondekera ngari haria bodi-ini ni wathomithio haria no gacoka mugathi mugeka ki practical for that reason mundu umite TVET ri tugera rikirie taira uguo ni kuhota gutinguria ni kuhota gutinguria ndakuria kuranyi nigetha njigwe kana muhuthagira gutinguria ni tuhuthagira mundu umite TVET no umutiriti ta mundu witayari gutungata mundu umite TVET nyambe gwiro ndu mwenjuguna from the word go onoko ni fresher taruto aria maraingirire 2 weeks ago already ugakora ni majitie lesson ciathie igere ithatu kaundu gaka twathoma tweke ki practically riu ri rimwe nyonaga rimwe university citu ni njega no kona mundu athoma by the time areka kigeranio ri ni akiri atia ni ariganirwo na kindu kiria weka physically no yo na psychology ni twiraga kaundu karia wageria we mwenyewe na moko maku ni hinya kuriganirwo ni hinya kuriganirwo oneho tondu riu wathomithiria haria bodi ni mwarimu umari athie na kindu giothe ni atherera na indo ciothe atiriri TVET ri because bururi witu wa Kenya twina githina gitahana githina gia atiriri tutire na mawira generally tutire na mawira magatuka tuingihite gukira mawira maria meku niguo nona TVET ri cirahariria job seekers o ta ithue kana cirahariria ene mawira andikani job creators TVET thaici turahariria andikani no aria turathomithia business courses tondu rute business niyo yonekaga tari yo muno kwandikwo turamathomithia courses tugeta costa business management though twerekeire CDAC na kĩ kumonia the practical way ni gukuonia atiriri ka biashara gaku kanini ureka ri ungi manage mbeca icio atia uguo ri tutirenda gukuonia atiriri twaguthomithia undu wa journalist taru ndironire journalist student because ginya marathomithio I don't remember the name but marathomithio kwiyandika ina we taru ngioka ebu hwaini njuguna no umake tondu andu kuma huragwo mbica muno ile street photography mundu ucio ndangirara atarite onaga wira inoro kana age kuria kungiri auma na ni akwandika ginya mundu wa kumunyitira iburi so uria tureka turageria ku mold job creators tondu riu kwanjia ka biashara kau ni urifatara mundu ki mundu ungi wa gukunyitirira atiriri ndaigua hau watu twarithia wega muno na ni watu tariria na njira nyandanduku muno na ndaigua uthomithagia biashara biu thomithagia biashara kindu gitagwo human resource kuringana uria turanaria riu no hiuhe kunyandika riu na perspective ya human resource ndaigua ndarite customer experience yaku niwe maundu mangi taru tukiandika na no gikithia ndo interview
undu wa mbere wagirire kwamba kurora ni kuona mundu ucio ri ni ari satisfy clients yaku uguo hau no nguhe 99 hakunyotora customer hawa ugathutha riu kama uguo mundu gwitwo teacher Eunice mundu gwitwo teacher Eunice amite kuria gwitagwo bu na murutari wa maundu megie kindu gigitwo biashara ona nginyagia wigithia no mbere no wega tukwira ati tariki 10 Sunday no turathie ni Sunday ya kindu gigitwo Mother's Day ni undu hagitumi kiu Kikuyu Love Session Inoro FM Inoro TV Citizen TV Citizen Digital ona kindu gigitwo View Sasa othe mokite hamwe niguo matigire ati ne magucanjamura we hamwe na mundu gwitwo muciari mutumia kana ni mutumia aria twitaga endwa kana ni aciari aitu ithui gutiro no mute gucanjamurwo kuria gwitagwo Thayu Farm Tigoni Thayu Farm ekuria Tigoni ekuria Limuru tugakorwo na ihinda riega muno thiini wa ikereka ria keri ria kindu gigwitwo Mothers and Melodies hidio tugakorwo tukinyita ugeni aciari atumia agatagati ka andu angi aige niguo tutigire ati ni twa macanjamura twa makenia tukimeraga happy Mother's Day hidio tugakorwo ningi tukimera ati mothers deserves more than flowers na ningi toguo wika ni wega tukwira ati tickets cia gugakorwo kiingira thiini wa mwago ucio wa kindu gigwitwo second chapter of Mothers and Melodies and she radio haria kikuyulovesession.com kikuyulovesession.com Mothers and Melodies because mom deserves more than flowers. Lirikana ati ni Sunday ya tariki 10 Sunday no turathie mwagore ugakorwo rugamirirwo ni Inoro FM Inoro TV Citizen TV udumwe na kindu gigwitwo Citizen Digital ugienda kuhetukwo na mwago ucio kuria gwitagwo Thayu Farm Tigoni guku ceceni hakuhi nawe tuna ndagika 46 icio nicio ihetukite thutha wa thaa 11 cia hwaini na turathie na mbere na gucokia ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro mugambo wa murimi Matho maria magiriire makahwa niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahwa maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahwa no guo koragwo na thina thiini wa Kenya kahwa gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahwa twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiota kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahwa no icio ya thoko na gutikario ndungi kahwa kangiriho kuma 150 ibariti menywa mai ni kwimunyenke munyati mundu tangenda kulema kahwa ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa 1 tigetie dakika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratunyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe na gũgĩkinya atĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrikĩria kĩroho haha nĩho Ngai akoragwo ni o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano thaa 7 nginya thaa 9 cia mĩaraho niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũka turikirie hamwe tumaniririe tuigue ũrĩa igũrũ rĩroiga na to ũguo Ngai eyonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ twi hamwe nawe niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra irathimo ciakwa wĩnacio rĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo kũrikĩria na mũturi wa mũirũ Riu thaa 11 ihitukitie ndagika 50 uguo ni kuga ati thinacara itigitie ndagika 10 guku ceceni hakuhi nawe na niwega tukwira ati thibitari wa St Peter and Anne uria ukoragwo kuria Rwaka ni urakunyita ugeni thiini wa kindu gigwitwo free medical camp kana urigitani utari na marihi Saturday no turathie ni ya tariki 9 Saturday ya tariki 9 mweri uyu turi kwambiriria thaa 4 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini
kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩtũgakorwo tũkĩamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa St Peter and Anne kũrĩa mwena wa Rwaka. Thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio tũgakorwo tũkĩamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũhutainie na ENT. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ maũndũ marĩa mahutainie na matũ, maitho ona nginyagia mũmero. Maitho meho ENT meho. Okay, eyes, nose and throat. Fantastic. Any ENT. Oligiti ũtarĩ marĩhi ũgakorwo St Peter and Anne kũrĩa mwena wa Rwaka. Nĩ ũranyitwo ũgeni Saturday no tũrathiĩ kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgakorwo ũkĩamũkĩra ũrigiti ona ningĩ gũthimwo mĩrimũ ĩrĩa hutainie na kura thakame kũhĩtũkĩra matũ kana maniũrũ, kũng'orota, ngai, kũhingana, toguo wika ona nginyagia thĩna wa mũmero na thĩna wa matũ. Nĩ njũĩ no wende kũmenya makĩria ũhoro wĩgiĩ ENT, free ENT medical camp kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Rwaka, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngũnengere namba ya 0722 150 620 0722 150 620 0722 150 620. Ni ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Eunice, ndaigua hau no amba wa nduta point ta 8. Rĩu ndĩ 90 ki, nyuma 99 na hau kabere rĩu ndĩ 97. No ũkĩinũka kũgora rĩu ndĩ na icio igĩrĩ waruta nĩ ũkorwo waiyũrĩrĩria ngĩko ndakĩiyũria. Atĩrĩrĩ, reke tũcoke harĩa tuma na tũracoka na atĩrĩrĩ, nĩkĩ no mũhaka gĩkwo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ongorwo nĩ kothi citũ cia moko tũcioerere na ũritũ mũingaingĩ nĩgetha atĩrĩrĩ atĩ mũrutwo hĩndĩ arĩkia form 4 ndarabatara gũkorwo agĩte C- gũcoka na kũrĩa thutha kana D+ na hau nĩgetha tuĩke atĩ no eke kothi cia moko. Nĩ tũgakorerwo nĩ ihinda rĩa atĩ mũndũ wĩna A, B kana C no akorwo agĩka kothi cia moko. Ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya no nĩguo rĩkinya rĩ harĩ ũndũ twagĩrĩire kwamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo change of mindset, mũgarũrĩre wa ithuĩ ene. Twambe tũgarũre meciria nginya ma ciana citũ, tondũ ũrĩa ngwĩrĩa hau kabere Njũgũna rĩ 844 nĩ yatũonirie ũtathiĩte campus we ketuge we na success nĩ ta mũrano hanini. Ũguo nĩ twambĩrĩire twambe tũgarũre meciria ma rũciaro rwitũ, ona ithuĩ ta aciari tũgarũre meciria. Rĩrĩa mwana akwĩra niĩ ndĩrenda gwĩka building and construction, tiga kũmũkũma, ũtige kũmuonia atĩrĩrĩ kothi ĩyo nĩ ĩkagwo nĩ andũ arĩa magũire kĩgeranio. Mĩaka itũ ũngĩaugire ũrenda gwĩka fashion and design ũngĩonekire we ũgwĩte ũkaroria magũrũ igũrũ nĩguo. Na thaa ici tuona mami agĩtuma nguo tukona rĩu mari thaa ici those are the courses acio nĩo maigĩte matuka manene mũno nginya counties citũ. Ũguo twambe tũgarũre meciria maitũ na ona ithuĩ tũgĩbundithia rĩ tariũ mũthenya nyuma na kĩrathi kĩroko na kĩo ndũmwe njĩrire students tondũ no magĩũka cukuru rĩ maroka menyihĩtie makĩonaga nĩ ta ndagũire. Nĩ ũĩ by the Njũgũna mũndũ anyitire nginya D minor thikũ ici kwĩna kĩndũ gĩtagwo progression. No aume hau artisan okay aji artisan system nĩ yokire njega mũno thaa ici aji harĩ artisan athiĩ next athiĩ certificate kuma hau athiĩ diploma ena diploma yake rĩ nĩ ndakũhota gwĩka undergraduate ĩrĩa yothe angĩenda angĩkorwo nĩ akwenda gũ proceed. Ũguo no nginya twambe tũcenjie mĩgarũrĩre itũ na nĩthuĩ tũgĩthomithia ciana rĩ. Ũguo ngũkwĩraga tarĩu ngwĩraga students yakwa ndamũria nĩkĩ kĩratũmire mũke TVET nĩ aingĩ marakwĩra atĩa aingĩ marakwĩra niĩ ona nĩ harĩa ndĩragũire na kĩndũ kĩa mbere niĩ njĩkaga as a person the first class nĩ ngeragia gũcenjia mũgarũrĩre muonere wa arutwo akwa kũmonia atĩrĩrĩ ndũrĩ haha tondũ nĩ ũragũire ũrĩ haha tondũ atĩ hatirĩ na thĩna gũcomoka thome wa TVET hatirĩ na thĩna comoka ũrore igũrũ ndũgathiĩ ũrorete thĩ tondũ we no wĩkore ũkĩandĩka mũndũ ũcio wathire campus. Tondũ ndĩrakwĩra ũguo nĩkĩ tarĩu ithuĩ TVET cia gwitũ rĩ ona rĩu tiga nĩ handa full ithuĩ twaciĩtaga poly
na ndwe Poli gatoka ritoni kikiaga muno Poli na ti national Poli Poli riu icio cia matura-ini avu kaigua atiriri mundu ucio ri ndireciria ona ta society no turendo tucenjie uria tuonaga mathukuru ma kabisa niguo ni tondu ni tuonaga ta mundu ucio kumenya kuruf kari uru niguo no atiriri apart from the perspective ya ithui ta society ri thirikari no ndu ingika yagagerie kothi cia moko ona kana machine hii ciki incorporate nigetha mundu ndagakiguthe muno ndwi kaundu mundu eguthaga ni gucirio ndu wa mbere ingira thirikari tu ni atiriri mathie na mbere ku equip nona nginya vocational icio ciethi cietagwo vocational ona cio cigie machine njega cigie arimu wega qualified niguo na mundu na warimu nao no ugwati magirekererio niguo hau niwe nio marathomithia gukorwo na mutaratara mwega niguo na murutwo agiuka cukuru ri akuma ku oe kiria agukite guthoma na twathie uguo ri tukuona nginya andu aria mareka degrees magiuka part time guthomaga kothi no augire mundu ekite degree kana masters dagika mobile repair oneho na nene kothi njega muno by the way kana ici cia guthondeka TV kana guthondeka kana fridge by the way kothi te oni no njike mwene ni na riu ri riria utari haha ri ugathondeka ciri gathondeka gakanyamu kanini gahuragirwo ni andu makanjita fundi andu makarigwo ni kindiretwo uretwo fundi fundi no atiriri ona turio hau there is a certain friend of mine urathondekaga tunyamu tuhana tari tukombe twa magemio tukombe twa magemio tu deco twako beautify nyumba agathondeka kithondeka kigaga kirundo anyita gicoka kimuria tiri riu tondu ni ugithondekete ri what are you doing about it anyita ni atoreka tondu ni haya okay na tukombe twa guthakaria nyumba na ni twega kuma hau ndakunyita kothi cia moko ni ira incorporate entrepreneurship ati apart from ugithondeka ri no ri fatara ndunyu ni uri conduct ndunyu kwari na discussion hiyo muno last year tondu ni kwari na fununu ati business course ni irenda kurutwo TVET undu wa mbere uria thirikari yambire gwika ni kurugama na kinyi na kugatiriri no turafatara business tondu before na tuthiete uria thirikari ingikari we mwenyewe no agire kwamba kumenya atiriri ndathondeka ri what are the entrepreneurial skills jagirire gukorwo nacio number 2 ona tukimekaga mbeca ri mbeca ici no ukorwo kendia 5,000 muthenya no arora kuri irathi ndoramenya kuri irathi right uguo ri one of the things ona tuna nginya intivate taru unyonaga Embu College ona kwa mundu areka building and construction ni turamuthomithia entrepreneurship skills tukageria kunyitithania maundu maya meri niguo akiumari akumari mundu all round ni akuhota guthondeka tunyamu tu twa round na ari hote kwiyenderia undu ngende cia thirikari ingi kari kono no tuge na some showrooms taruta Embu tukakona ga showroom ugathie we na kanyamu tunyamu twaku kaiga hau niguo nitukugia na kindu gitagwo ready market niguo mundu ucio atige kwenderia indo ciake ari rironi na rege mundu racibatara ri ariku alikia jokoma ndona ni matura maembu but again TikTok ni ukite na gateithia muno tondu ndona TikTok ni marageria muno kwendia tu maundu tuindo twao so I think thirikari no tuteithia tungigia na some showrooms niguo arutwo aitwo na mauma aria mareka work skills magihota gu present indo ciao but ona magika maundu mau mothe kama thomithia entrepreneurial skills mundu makuja akamenya kuhuthira thimu yake to guthie TikTok eni akamenya no ekire indo ciake status na cigie market na atiriri beside guthomithia andu mawira macio mothe ritauga uhoro ingi mundu uthomithitio gwikira thitima he kaundu thitima cikiragwo mita nyingi hamwe cigathondekerwo kibox kinene arafu mundu cio ahuraga visa ukona ge kaundu gathaka muno niguo no atiriri angikira uguo no thaka ucio wothe no ningi kuria thukuru ndananyotoka kumenya ati uria angihota ku incorporate current media na kwendia indo ciake ri igithe ndagiturura no aturure tondu wega ucio aragukineu akunengera uru niguo agukinya hau akwame
na nikio ndirauga na ndo cio makreativity ri makionio thengia gukatika ri rurenda-ini no ukiona muhiki akiri thukuru hihi no mathaa maingi ni magukatika akimenye kanyamu karia tu makega ri no areke andu makone ona kana gukiruta ho biashara hau ni ho ndirauga atiriri wira uria munene wi hau ni wito warimu ona ithuĩ tena wĩra mũnene mũno reke tũmũragie atĩrĩrĩ tarĩu ũmũthĩ nĩ ngũmũragia atĩrĩrĩ nĩ mwĩkĩraga status Njuguna nĩ Jona we nĩ wĩkĩraga status how many viewers do you have several of them nĩguo aingĩ rĩu nĩguo tumana ka discussion kĩroko tũkorania atĩrĩrĩ kaũndũ kau kanini wĩkaga rĩ ĩko nĩko wĩkĩraga mũno handũ ha gwĩkĩra boyfriend kana gwĩkĩra mũthiĩte anga swimming na memes na gũtema andũ ciakĩra ciĩgagwo atĩrĩrĩ tulia mamu at least nĩ twagĩrĩire gwĩka atĩ kugeria ku bring on board IT integration ya IT na nĩngena mũno ũngĩona students tumagithomithio computer packages is just an offer to them niguo anaria nĩ wĩkũrĩa completely tuna population ni kuma Marsabit no gakora mũndũ ũcio makwaria ma no mutwarire ikinya gwa ikinya niguo anyite ahote ku understand thimo niki na ahote kumenya ena several platforms yangĩhota gwĩka atia ũguo mwena witũ ta institutions ni twina wĩra mũnene twagĩrĩire kũruta na ndirakena tondũ ndirona kũrĩ ũrĩa tura harĩa ndĩrona tũrathiĩ tukigeria kũmonia ũrĩa mangĩ integrate IT na entrepreneurship skills ciao kugeria kwendia na matigakendie mĩrĩ yao not at least media skills that is right ucio nĩ ũhoro mũnene mũndũ ũrĩa ũngire kwendie yendie we mwene rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũraheana motungata ta ma kĩrĩa services services motungata tiga rĩu products na makoro mema kĩũngai na of course atiriri rĩu tondũ thinacara nĩ ingĩrire rĩ ndiũ kana nĩ kwenda gũtũhe namba ya thimũ tũtingĩmema angĩkorwo nĩ kũigua rĩ wega nĩgetha tũngĩbatara kũmenya kaũndũ kangĩ okahutainie na ithomo rĩ watwĩra we ona wĩna nginya twana koguo thimũ iria tũngĩkũhũrĩra nĩ cia kĩrĩa nĩ cia maũndũ megiĩ gĩthomo na wĩra ici ingĩ he mũndũ ahũrire tene one ho icio ingĩ nĩ wamũkĩrĩte ndamũkĩrire for any career guidance ũngĩenda tũkũhe namba itũ nĩ 0705 761 606 0705 761 606 na no hote gũthoma na Gĩkũyũ kari ati agauka wari wa utuke mwandiki wa mohoro atiriri nitũigua wega na wona wacoka kuria Embu geithanie na utume ngeithi citu cia wendi mwega githiti hega nitũigua wega riu thinacara hwaini guku ceceni hakuhi nawe ni thinacara tumana mundu gwitwo Teacher Beatrice Wachera Kamau umete kuria matura ma Embu no twakorwo tukiaria nake ndeto cia TVET ni tũgũthiĩ na mbere na ndereti cia mũhĩrĩga ũcio nĩ ũndũ wa anake aitũ arĩa me matũra-inĩ ona nginyagia airĩtu macio mothe tũtingĩhinyana hwaĩ-inĩ ũmwe thinacara hwaĩ-inĩ matemo thutha ũcio tũthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo DJ Mark George bado wako area ũũ nĩ ithe wa Irimũ alo Mogene Motare Inoro FM Inoro hwaĩ-inĩ maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto erĩgĩrĩirwo gũgacera kaunti-inĩ ya Laikipia mũthenya wa kiumia gĩkĩ aikari nĩ matarĩirie matanya mao icera-inĩ rĩrĩ matetetie kwaga kũrĩkio gwa tabarĩra itiganĩte iria mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩranĩra makiuga icera rĩake rĩbataire gũtongorio nĩ kũrĩkio gwa tabarĩra ici na nĩgetha oke acirugũrie Gĩthũĩ wa Irimũ nĩwe waranĩirie nao Gũcera gwa President William Ruto mũthenya wa kiumia gĩkĩ nĩ kwamũkĩrĩtwo nĩ aikari a Laikipia makiuga nĩ makũmwamũkĩra nĩ amu nĩwe mũtongoria wa bũrũri tumweteire wana oke arĩkie mĩradi ĩrĩa ambĩrĩirie ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari yake athoko ĩno rĩu ndĩrona ndĩrĩkĩtie yoke atũrĩkĩrie thoko no tumwetereire we no mũnene witũ ĩndĩ kũrĩ ũguo nĩ matetetie icera rĩrĩ makiuga rĩaya gũkorwo o ta marĩa mangĩ anacera macera maya nĩ maratũnogia
o ndigwici mwaka ucio ungi ona kanona ni uyu arariro muruti arauga ni ahingura thoko na nyamu ingi nyingi hau ciatigire ciahingurwo barabara iria rigite kuhingura haria Fifori barabara yo yakirwo kilomita 1 race contractor ni mathire macini ni ciathire thoko-ini ya Nanyuki ni kuo marakara makirireirie onjoria guku makiuga waki wa thoko ino ni woete ihinda iraya makiria ya uria eranire kutoka hiyo mwezi wa 5 mpaka saa hii ni mwaka imeisha. Hiyo kisoko iko vile tu alituambia sio sasa tufanye namna gani kutoka mwaka iliyopita mpaka saa hizi ni mwaka imeisha. Na alikuwa amesema usiku na mchana hiyo kitu ijeni. Lele aroka ri aroka gutwirira maheni no ekuri nitoe ona kundu kuingia athiete o maheni kumokia ambiriria no maheni koguo gutio twetereire ha ririo kire thoko thiini atwirire thoko yo ni aria contractor mieri iri ni ukwerikite thais turaria ri thoko yo kuma rire umire guku no cuma ikiritwo iguru cia mabati na we are 1 year down the line tondu ni njiguite kundu kuingi kuria guku thothe akoretwo agithie ri nie thiini wa guka gwake ri ndi no ndu munene njetereire aithe wi njetereirio kuigua agitwira thoko ni kurika icoke ikare ihinda riria tutoi riu mamuritie kuhika kurikio gwa tabarira ici ta uria akoretwo akiranira tata tuelewe kitu anakuja kutuambia kwa sababu ile vitu alituambia yote hakuna kitu tunaona na hakuna kitu tunaona hapa hakuna kitu tunajua mpaka saa hii hakuna kitu tunaona sisi ukweli wa mambo kama hapa like sisi hii tuko hakuna kitu tunaona hapa sasa hata kukuja kwake hata akuja asipokuja tuoni maana ndago kigutwirira ni egwika ndago kigutwirira abangite ndago kigutwirira atengete ithuĩ turenda ndagiuke nari akihikie iria eranĩire tondu ni nyingi na ni njiganu imwe cia tabarira iria atanyitwo kuruguria ni waki wa nyumba cia raidi tauni-ini ya Nyahururu na kuruguria ikereka ria keri ria nyumba tauni-ini ya Nanyuki Githui wa Wairimu Laikipia. Tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga na mutumia umwe ni akuire hau thutha wa kuguthwo ni ngari barabara-ini ya Sagana guthie Karatina mwena wa Kibirigwi Ndia. Mutumia uyu ni gukirania egukiranagia barabara riria guthirwo ni ngari iyo iria kumite mwena wa Karatina yerekeire Sagana na riu ahuthiria barabara ya makutano guthie Sagana Karatina ni makaite no ongerereku wa mitino barabara-ini yo. Johnson Muriithi na ici cia kiha karore no ekuma nako tukaruga moguo yumite nako cigathira tugakira eno no ya kuma nako na tugoka tukehanda hau tugakira koko ti kwega ateni nago na mweri ni mwingi uria uvuthagira barabara ya kuma mwena wa makutano guthie Sagana nginyagia mwena wa Karatina ugisaka ya kurumirira kuongerereka kwa mitino ya barabara guku kiuga gutiaga kuringo mundu o kiumia kurumirira mutino uria ukorirwo kionekana mwena wa Kibirigwi riria ngari muthemba wa Sienta ikumite mwena wa Karatina ikorirwo ikiringa mutumia uria gukiraga na gucoka gukwa bau Kibirigwi na hakuna mundu yakona mundu haria riu nuona murizo gya gwicunga turoria thirikari atiriri korwo no twikiriro kira flyover hai nwega muno ndu andu aingi ni mahengezeka kinya hakuna mundu ndu ariri andu aingi matamanyerete barabara igiri mundu akira muriu ona ni akira eno ekwata kira cio riu agithii gukira ria ngeno ndaramenya kira gatamani na ndui na ngari no ngari murithire nyingi muno ha ingi utongoretio ni muthuriti James Kariuki kuma mwena wa Kwavi ni ugite ni ukoretwo kwina mitino maingi ma kuma mwena wa Kibirigwi guthie Kivingoti guikuruka nginyagia mwena wa Kiangwasi guthie kwa vinginyagia mwena wa Makutano tukiraga mundu ni arunga magata riu muthenya wa Friday na Sunday nitikira muno no ngari koro nyingi andu makiambatana gukunyiri na Sunday andu magaikuruka Nairobi ni undu handu hata kono tukiro flyover no tukare muno ndu tariu hera mwana karathi kwa muthia kuma kiugo na thengi wa gukorwo barabara ici koragwo ciakitwo igiri kuma mwena wa Keno guthie nginyagia mwena wa Marwa ni gukorwo kwina thina munene kuona nginyagia ngari cia mira ni ciakorirwo ikiingatwo barabara ya Mwea guthie mwena wa Embu na riu ikoragwo ikivuthira barabara ino kwa ihinda riri ni uragite mioyo mingi muno tondu riu kuma mwena uria mundu akira ino akithi mwena uria ungi ona atakira ciothe na barabara ici ni igiri riu mangika atiriri tondu nginya ngari cia mira ciokaga ihenya ciumite na guku murithi handu hena mitiro miuru muno no ngari cia mira cia guthano na kuria cingatwo ni andu ma Mwea irokira ciakite matawa kinyona tukarigwa atiriri kaya turacokerio mitimo ngiro cia mira hairoka ta migwi Girifoti Noro FM kuma barabara-ini no ya Sagana guthie mwena wa Karatina kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi metha itu ya mohoro iri miango-ini ya gukumathira mangi maingi
mamukire na njire gwithirana wega ikihanda thaa 1 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday tugicua unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukiange ithitabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu marika merima watha ndi wa mainanga ciarwo ni Mwangi giko oi na nitucokagia ciuria tondu ciuria ni wega gucicokia nicio ciikirira gutari kiuria mwarimu muthomithanagia ri ngurona Mr. Murani akometha wanjuragia who can remind us na nani akona swali na kwa akiuria tukahuru na ninyonaga ona riria tukugia na mwaria o wothe tureta turaherete mwaria wihoi urokete gutwira atiriri tugitire unduire wa umemerekia na wandiki uria kwagirire na mutugo waguo na tuhimbirie maria mega maroka ito ni gugiukite digital ikwa ya toreirie ile tuaya akireguo aguthaitha riu ri oka dikire na uru na no tuguthi na mbere na kuicokia niguo tondu tari uyu ri aroiga atiriri jakite kwa mutumia wakwa na ndirerirwo ni uru na ciana ni ng'ima riu tondu twaheirwo githaka kiu ni nyina ri ni gutharia nyumba ino i ni akure githaka atia githaka ni giakuragwo tene tuteithie gukura ni kuga ati gukura kuga atiriri ekira mundu gatagati kao na mundu ucio ana tari we woya githaka kuma kuri nyene to githaka uri kia muhiriga wa muiritu ucio ndoi kaine ku ana mwendia wa ruhiu na kiuria kiu kienda manena riri iko witu kwi mugiro gwikara kwa mukagu twega guthie taru gwa kairuta gaka getagwo muthoni mutwike ati muindo-ini cia kwao ti wega nduguthere mugutherema no gikugu nduri na nduri heka ugegiti ukiraga ugiku witu tiguo hana acha tondu ni hoka maundu mahana tari uria gikukorera uri kuigwo wigitu ni kwari atumia tene gikuini manyitaga athuri maikana oi amaga tari ta guthambio na ni macoka athuri acio magacoka magacoka kwao muthambani ndaramataga muci no ni atiga mbegu ni aciara cia ni cetagwo mwendia wa ruhiu tondu kuu ni kwendia ruhiu riu we nawe ri ndugatuike mwendia wa ruhiu kwa mukagu githaka kiu ni kihana ta kianengerwo mundu ungi ni andu acia mukaguo na manengera na mahuthira mbia na mundu ucio akurirwo nigetha nake agukurire nigetha utuike wakirutire moko ma mundu uriku na akohe mbia cia huthika na igongona iritu tondu mugiikarire kuu na to mutige kiendia no ngiko wina hinya ukihote ri ndukigure gathaka kangi uthame na mukagu githaka giki mutigire kamona kagatwitwo guka we niguo tondu ni cio ngomire ikorongoraniria ni wega ngiko wina hinya kana ciana ikigia hinya ni kurira we mwena nyina gathaka kangi gaka mugitigire mwana uria twitwo ku tondu ningi wathikwo ningi ku ukoneka ta wathikwo thonini ona gutuika mungiruta igongona ria gwikura kihana ta gia cenjanio no muthi uroka wegai uratonya gutonya nduku ji ndirakimirwo ni wabecaria mukimo wihoi wa marutundie kana muthoni kana uria ugacoka ukaharirwo tunyamu we niguo riu ni ndiraigua ta meciria makwa ri ningi ni ndiranyua miti nduku ici muno riu rukirora tira kiuga cicira kwina heho na riu ni kurakiura tondu riu he mundu utoya ati gukura githaka ni atia he mundu utoya atiriri kuu wana ta wathikwo kwa mukagu ri riu we watuika wakoma na ngomite cianyu na riu waingira kundu kwene na ndui na rugano rwega rutiramata rugano rwa mbari yanyu riu wathie kuramata ngomine ciene na ndungiinukia indo riu wega ri
nĩ gĩkũrwo kĩehere moko-inĩ ma thoni tondũ ti ũru kwenda kũhe mwariguo kĩndũ no mũrũme nĩ akũre nĩ ahũthĩre indo ciake akũre na gĩkĩrwo mũndũ gatagatĩ ũrĩa ũgũtuĩka nĩ wahana ta akũrĩrwo nake agakũrĩra mũrũme wa mwariguo rĩu gũtingĩtuĩka nĩkĩ na ahũthĩke mbeca na ahũthĩke magongona na maha marutwo marĩa marutagwo gĩthaka gĩgĩkũrwo nĩgetha kwĩ gĩthaka kĩu ti kwĩyo wahirwo nĩ ithe wao tondũ gĩkĩheninge mũndũ mũirĩtu no mũhe ningĩ gĩthaka kũu nĩ kũmũhe indo ciothe no gũtigwo ta kĩrĩ akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbare ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcapuna kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Wĩ ndereba wa turera nĩ ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ na wĩna license hetũkie. Ajira nĩ maretha makĩria ma matereba 400 a turera a thĩ wa mĩaka 45 arĩa megũtũmwo wĩra o rĩo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tarĩki 11, 12 na 13 mweri ũyũ wa gatano na kuo Mombasa nĩ tarĩki 14, 15 na tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatano. Cerera www.m-ajira.com o rĩu wĩgĩre na kanya ka interview. Mĩeke nĩ ĩraihũra na ihenya mũno na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra kũrĩa interviews igekĩrwo ateyandĩkithĩtie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Hwainĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a kahũa gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wako kuona marĩhi ma magetha macio nĩ mathiĩte na mbere na kwambatĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arĩmi arunao kuma kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi makendekithia arĩmi kwaga gũkua ngoro thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ. Ringana na gwaka bei kawa kagendete this time nĩ tũgwĩtĩkia kawa gathiĩte kũreta mbeca na no katũgũgeria gũkindĩria arĩmi metũ macoka kawani ka biashara nuntu mbere twarĩmaga kawa nuntu tũkona karĩ mĩgũndani lakini tuonete kawa nĩ gacokete gũtuĩka bũkari tena rĩ twathomaga laino nĩ kawa getagwo kawa laino nĩguo tũkwenda gũcoka na arĩmi no katũkũmaimisha mendele gũceria mbeu katũkũmaceria mbeu cia kawa ntonye makũri gutu kenda twena kawa katwarĩ tene. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi gĩtarĩirie thogora wa igũrũ wa indo ta bataraitha, ndawa cia kũhuhĩrĩria oro ũndũ ũmwe na thogora wa ũramati wa kahũa nĩguo ũkoretwo ta mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmainamia ngoro thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ. Mbere kawa igakethagwo hindi kũgwatha mbeca gatuĩka nĩ bure nuntu athiĩ kũrũtha mathabu maku ũkethĩra warutithania ũrĩbĩte pamwe na aruti ma wĩra ũkethĩra we gũtĩkia gwata arabu ndawa nacio gatuĩka irĩ na goro mbeca iria wathiĩ kũgwata cia kawa itiumbaga kũmĩki kũgũra ndawa ya kawa cia kũbubĩra na cia gwĩkĩra iginyoni. Gũkĩrĩ ũguo mathingatĩte thirikari ĩkorwo ĩgĩcũrania ona gũkinyĩria arĩmi a kahũa bataraitha ya thogora wa thĩ. Tongoria matwĩna mũtũngĩmera matucererie bataraitha matucererie ndawa cia kawa kenda tũbota gũcoka kawani arĩmi matikwĩbota at least nuntu kwaĩ kũthũkana mũno rĩu tũngĩroma county government nuntu kawa nĩ gacoki nĩ kandibũbirwe maendelee gũtũcereria bataraitha pamoja na thoko onacio magwatie thirikari gũceria thoko mbrokazi maigwe kando nuntu mbrokazi matumĩte kabisa twaga mbeca kabisa lakini tuonete kuma rĩu kũ macani mararũthirwo kana kawa gũtũkwenda tũrũthirwo. Ngorono ya wonjoria. Mũmbunge wa kaunti ya Nyeri Rahab Mũkami nĩ eranĩire gũtindĩkĩrĩria mendekithia ma kweheria mĩkana na ĩrĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩtwo harĩ ũruti wĩra wa biacara gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gũthurwo ta president wa atumia thĩinĩ wa bunge ya Pan Africa hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa South Africa. Oroho Mũkami nĩ ongereire kuga nĩ egwĩkĩrĩra harĩ kũnyitithania mabũrũri marĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha cia mahinda kwa mahinda itemi-inĩ rĩa kũrehe thayũ mabũrũri-inĩ macio na nĩguo onamo mahote kwarahũka kĩwonjoria.
Oguo no twende thiini wa Afrika tukoragwo tugika biashara turi kindu kimwe. Athungu matige kuma Ruraya magatuika nio maroka guku gwitongia thiini wa Afrika. Na toria President William Ruto ekire uhoro wa gukorwo akihingurira andu magakorwo matira thiini kama getha visa ria marenda guka gwetha biashara. Afrika no twende guothe kuhana uguo ati mundu no ume Kenya kana ume Uganda kana ume Tanzania na ahote guthie Burundi na mundu eke biashara yake athie Kongo, tondu ithuothe o bururi uri na kirathimo kiria Ngai arathimite bururi nakio, na tunginyitana twi kindu kimwe no tuhote gwika maundu maingi muno. Ningi nie ndi president wa atimia wira wao ni wa kunyitithania andu, na thiini wa guku bunge ya Afrika ngoragwo thiini wa cooperation committee na conflict resolution. De uhoro wa Afrika tukorwo ithu enyewe tutirarwa enyewe kwa enyewe, koguo ni ndigukorwo ndi mutie tongoria wa gutigithania, ngukorwo ndi mutongoria wa kunyitithania, na ni ngukorwo ngika regional balancing ya kuhakikisha gutire bururi ndirenda muno gukira uria ungi, andu othe ngukorwo ndi maigananitie tondu ithuothe turi a Ngai. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria hwaini uyu. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inooro FM. Thibitari wa St Peter and Anne Rwaka ni maramunyita ugeni muthenya wa urigitani utari na marihi wa ENT ni Jumamothi ino tariki 9 mweri utoro wa gatano mwaka uyu kwambiria thaa 4 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni ugathimwo na urigitwo mirimu ta kuura thakame kugerera matona maniuru, kongorota, ngae, kuhingana maniuru, kuhingana mumero na thina wa matu. Ungire kumenya uhoro makiria hura thimu ino 0722 150 Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Oh, what a mix! What a DJ! DJ McGeorge in the mix. Saitani nioikira kingoro yaku ati ni wenda muyuriru na ninge nioe uria nie ngukuite niwe muri wakwa itimu wendo cio wito no nginya uthukagie agataia niguo gatigiara tugakena twarikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thino nginya miaka ya mbonathi tugatigithanio ni gikuo. Ni kuvyuria ni mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Tungikagia indo kana turia thina ngigwitaga njatayanie no ngikaingora ngoro yaku mwanya au saitani niakaingirira akamunya wendo wito na ribaribe ukaigaga wari waku akwendete. Tugakenate twarikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya mbonathi tugatigithanio ni gikuo.
DJ Mac George Msapere. Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. Speak to my baby girl with this sexy little attitude. Hot it up because you know so that you're really rude. Steam it up because you know you got me in the mood. Trying to fall and tell. If I was to tell you just how much I need you, would you come tonight? Or would you not believe me? Cause a love that easy never turns out right. I'm trying to change the rules, you deserve something good in your life. We waited for far too long, so come get your blessings tonight. Baby, won't you come over loud, so I can show you love. Straight away. Promise I got enough to give you all that you need. Baby, so many search to find love that's as cool as mine. It's a sign. I wanna waste your time, so bring it all to me. Alright, girl, I've been waiting for the longest time just to run, come and give me this love. Yeah, yeah. Girl, you know that you've been on my mind, can't sleep at night and such. Baby girl, now that you have shown me the time to press gas and don't bother with the clutch. Baby girl, I'm gonna give you loving all night long, so strong that you won't forget my touch, my touch, my touch. Reggae music again. Oh na, yeah. It's been a long, long time now since we groove together like this. A different vibe is in the air. Reggae music again. Happiness on every face, peace and love forever race. Smile and greet with real friends over and over again. Boy, it's been a long, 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 long time. We don't have no vibe like this. Reggae music again. Whoa, reggae music again. Boy, and it's been so long. We don't listen to some old time reggae songs. Play the music again. Yes, let we unite again. Baby, oh baby, talk about love, talk about trust, talk about forever, baby, talk about us. Give you my word, stick to my guns. Believe me when I say it, baby, it's just begun. Understand, oh girl, the full intent of my plan. Baby, I wanna be sole provider. Yeah, baby, I wanna stay that way for the longest time. I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong, hold on, and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see right in the sky. Oh,
Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. Oh, in the eyes of the boy. Now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe that it touched my angel with love. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George in Saperi. Looking back over my shoulder, I can see that look in your eyes. I never dreamed it could be over. I never wanted Inoro's finest, DJ Mac George in Saperi. Over my shoulder, with an aching deep in my heart. I wish we were starting over. Oh, instead of drifting so far apart. Ayo bana, malavi davi bwana, na wenye atiriri gutire ugwati ukirite uthikiriria riu nyimbo ta ici ugacoka ugakorwo ni utetwo. These songs when you are heartbroken, they speak to the heart. Anyita atiriri nige feeling ndera atiriri Mama Terry ajira kugeithia koragwo kuria Nyambari araiga atiriri, can I be your hero baby? Oh, sinaitambua hiyo inaitwa nani? You just take my, you blow my hero. Yes. Naitwa hero. Bwana agatire mama Terry, can I be your hero DJ Mac George? Na yuko mucokerio mwiri atia? No doubt. Yes you can. Sindio bana? Agithire mundu gwitwa Mwalimu Jagan arauga I'm loving every beat. Nice. Shaskia hiyo kabisa. Agithire mundu gwitwa Pano Wainaina ajira ni athiete kindu gitagwo teaching practice. Ajira ngugeithie muno teaching practice kundu gwitagwo ni maela. Well, ndiramenya vio ni kwarauga. However, kindu gigwitwo teaching practice agithio ni kamudenge getagwo Alice Shiwa Ihenya. Ndagithika Alice kuria gwitagwo Mombasa. Yes. Agithio ni bishop gwitagwo Bishop Lucia Kageni. Memsalimu kabisa Bishop Lucia Kageni. She says hi. Yes. Na ashoka agithio muna ni mundu gwitwo Peter Irungu Gashau ndagithika kuria gwitagwo Siaro bana aja gwithio muna agithio ni jambe gitagwo Thande wa Kavera ndagithika Thande of Kavera ajira gwithio muno. Ashoka agithio ni mundu itagwo Maina Dennis akoragwo kuria gwitagwo Larry Technical. Anasema ni kusabahi kweli kabisa. Mesabahika sabahika agithio ni mudenge itagwo Beth G vipi bana kusalimu kweli. Ashoka agithio muno ni mundu ungi itagwo atiriri itagwo Mother Bob wa Makomboki. Salamika. Agithio ni mundu ungi itagwo Mugo wa Bidan. Na ashoka agithio muno ni mundu oiga atiriri salimia sana the award winning DJ nake etagwo enako ukware etagwo riri etagwo Bishop Alvin Gekonyo. Akoragwo kuria gwitagwo Kiairathe matũra-inĩ ma Kangema. Kabisa. Memsalimu kabisa bana
Salamia na Washera. Washera mgani? Anasema anaitwa It's Me. Aruga huko kwagerire muno. Nikizo ngoma zinashika watu sana. Hata jamaa hapa anajiita Painkiller. Painkiller. Mwingine hapa anasema ati ni Ugo Pole ama anaitwa nani? Watu wa TikTok wanakuanga na majina zingine. Keni ni yako gaithia ginya Virginia Bonjoki. Na mundu itago Dwa Moonlight na makugeithia muno. Togoretu ni mundu itago John. Sky T Karish. Na mundu itago Joy. Nasema wamenikaribisha kule Nakuru. Na habari imefika huko. Kule Jacaranda. Jacaranda, yes. Jacaranda Sports Club. Jacaranda, here we come. Saturday. Bana, tunakuja na mamidenge. Kutoka kule Kimende. Tunachukua madenge Kimende. Tukipanda sana. Kabisa. Tutafika huko mapema. Kwanza tujue maeria vile ziko. Vile maeria zitakuwa. Kama zinatutishia. Bana. Mimi ninachukua mudenge. Pale kunaitwa Kimende. Gordon anachukua mudenge. Pale kunaitwa Flyover. Wewe unanyakua mudenge. Pale kunaitwa Galigaya. Si mdenge. Madenge. Kuja na shuttle moja. Si shuttle inabebanga watu 9. Bwana. Denge 9 imejaja. Na nywele refu. Na nywele nini? Refu. Weupe pepepe. Soka Jacaranda Saturday no 9th May. Bwana. Jacaranda Sports Club ni gakoro kumurenya wa Saturday. Bwana wewe. Unakuru mkwe tayari. Ile ndio wale. Merinish. Ndio kameri. Agethire mundu itago mundu wa nyumba. Agethire Mwangangi Musili. Salamika. Agethire mundu ungi witagwo Milka Kirago. Ano ashoka agethire mundu witwa Esther Du. Jamrata Jose. Jose Kithinji. Na mundu witwa Kirika wa Gasi akoragwo kula witagwo Dando. Ameniambia nikusalimu kweli kweli. Steve Tacha jirago geithio muno. Aruga ati nyimbo icio ri cia muririkania matuko make ma withi. Bana kwaja rurwa I can be your hero ri karutangi hutania na ngoro yake iyo bana utaichekia inaitwa Hero. Atiriri rĩu twambe tuthie kule kwa kindu gitagwo Ajira. Sindio? Kabisa. Ni tondu kambuni itagwo Ajira. Kambuni itagwo Ajira niretha makiria ma matereba 300 aria mangitwarithia kana mari na uhoti wa gutwarithia turera aria megutumwo bururi-ini wa Saudi Arabia mara moja. Thondeka rucio rwaku na mushara wa makiria ma ciringi 48,000 o mweri o hamwe na bonathi cia kindu gigwitwo tirivo irio rathie agikorwo we ukiri dereva wina miaka 45 gucoka na thi na ni ukiri na passport kana no uhote kwigwatira passport na wina driving license ya Kenya ehitukitio gutwarithia nginya turera na ni utwarithitie kwa ihinda ria ta miaka 3 we ni we ufatai urethwo ni Ajira. Mieke ne ihuraga narua na mituki, mieke ihuraga narua na ikaihura mituki. Ni undu wa gitumi kiu ni urabatara kwiyandikithia mbere yo thiete thiini wa interview. Gutire mundu ogwitikirio kuingira kuria interview irekwo atambite kwiyandikithia. Sherera www.m-ajira.com. Kanya gaka ka hyphen. Yone hyphen. Yes. Any hyphen unaijua? Hyphen. Kale kanini? Kama kakofia makanini. Hyphen nika dash. Nika dash kenye kako hapa katikati kama minus. Unaona vile mtu anaandikanga minus. Ikiwa hapo katikati. Tuseme vile mtu anaandika mpepe. So unajua kadash. Pale kale kadash alafu sasa pepe inaendelea. Si unachiki yako kadash kako hapa katikati kama minus. Yako ndiko ka hyphen. Ndiko ka hyphen. Sawa. Sherera www.m-ajira.com wiyandikithie o riu. Hĩndĩ ĩno nĩ ũkũgĩa na mweke mwega
wa guthie interview ona ningi gutuika gatagate ka matereva 45 abana matereva 300 maria megukorwo magithie bururi wa Saudi Arabia magatwarithagie turera atonya www.m-ajira.com wiyandikithie ugie na mweke wa gwitwo thiini wa kindu gigwitwo interview. Kwina matereva 300 mabatarainie guthie bururi wa Saudi Arabia a miaka kuma 45 gucoka na thutha. Matereva mena license cingitwarithia turera na matereva mena experience ta ya miaka 3 ani ndu agitumi kiu turakwira ati M-Ajira it's official gateway to global opportunities. Wawa Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Ngana bungizela Obotika kinga mosika Yangwana koma kiseni kelengano Okola kisanga zela kwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi kiondo kia ngoma kiondo kioru kiondo What a smoking mix with DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Teresia uyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi kiondo kia ngoma kiondo kioru kiondo kia ngoma kiondo kia ngoma Inoro's finest,
DJ Mac George Msapiri ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Oyere magoro mako oikarage namo dikenda totwarane Teresia oyere namoko mako oikarage namo dikenda togeithanie Keondo kiangoma Keondo kiangoma Mwana motumia DJ Fatso. Metia charu matidera nagia cio wendo notera makira ndera gothe thiete gũcera awendo gũkuzo yakwa na ngĩceraga kwa beste yakwa migingo nĩracemania na javere mwere twera njĩra anyango tũramenyana tũrathiĩ kũrĩa Savana dina migingo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩcerio kumo kĩhumo ngĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩhiũra yũrio kĩdumo o ũndũ ngũtũrie ngumo nderagwo ndingice kiuno na njuge cia mũciĩ ti somo o migingo o migingo nindukatwaranĩrie mĩario ndĩikagio ta njũgũma kũtũĩgũria nĩ kwenda na mũrata na ndũgũme makinya kũtũĩgũria nĩ kwenda na mũrata na ndũgũme makinya kĩnyite ngũtinĩrie ng'arangu ndĩhoya guoro yũmbũkaga na kĩrĩa meretie mũrata karinda gatiĩyũmbũraga yũmbũkaga na kĩrĩa meretie mũrata karinda gatiĩyũmbũraga tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotũĩndagwo nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane kotũĩndagwo nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotũĩndagwo nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane kotũĩndagwo nĩ makinya mũrata mbara yaku Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Massa wine, touch your toe 6:30, the way you know Dirty dancing, private show How she a wine so, must be a pro Kude, go she dash you way Kude, me want a body there Kude, me want to take you way Kude, you make me happy say It's in my past It's about my game But they must stay Papa ne jealousy It's in my past It's about my game But they must stay Papa ne jealousy Papa ne jealousy Papa ne jealousy Papa ne jealousy When me a bend over, me a wine and cut. Inna the air, me a wine and cut. As a girl can't tell how me wine and cut. You know you love it, tell me wine. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Position like a W Wine and cut So to tell pum pum punch Charlie Black Cocky tip so come wine and cut Pussy jugga will you Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto nĩ endekithĩtie thiriti no mumakiria gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Mũingĩ wa Mombasa kũnyũrũria ndereti ya Senator Cherargei ya gũtunyũkithia President Uhuru marĩhi make maũkũrũ-inĩ. Na tabarĩra-inĩ yo taukuo mũthĩ tũkũmũrĩka mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mwaraho wa maĩ ũrĩa kaingĩ na kaingĩ ũrehagwo nĩ mbura nene. Macio na mangĩ maingĩ mekuo Inooro hwainĩ thaa ĩmwe gũkũ ceceni hakuhĩ nawe.
Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. Ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai, no kũnyua cai umĩte macani-inĩ magwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani, na kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire. Mũtũtegia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ? Kũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iranyivia. Kana matumbĩ citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Arĩmi, nĩ tũiguĩte mateta manyu na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Nĩ ndaigua mbakaya manyu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Icenio rĩa thũgũri, tukimurika thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwĩithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Ngĩhoka mũthenya waku atinda wĩ mũthaka, ndenda tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya icenio rĩa thũgũrĩ, ngĩhoka atĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkiuma na kaũndũ kega mũthenya wa ũmũthĩ. Thũgũrĩ-inĩ kũingĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ rĩu wahũra thimũ ũgĩenda gũcaria customer care, wambaga kũheo karĩra nĩ macini, ĩgakũhe karĩra, nĩ tondũ hau nĩho tũkinyĩte thĩinĩ wa motungata ma mũingĩ rĩrĩa tũrahota gũkorwo tũgĩcaria thimũ kana tũkĩenda gũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo kaũndũ tũkwenda. Icio nĩcio ũraigua igĩtwo chatbots kana ũkaigua igĩtwo AI kana virtual assistant. Icio nĩcio ũrathiĩ ũgakora nĩcio andũ aingĩ mũno mathamĩire thĩinĩ wacio na mahote gũkorwo magĩcenjia kana magarũrĩre mũrutĩre wa wĩra nĩgetha mahote gũkorwo magĩgũcokeria ciũria iria ũrenda na ndagĩka nini ũrĩa kũngĩhotekeka na ũgatuĩka nĩ wateithĩka. Ũndũ ũrĩa njũĩ ũrekĩra andũ aingĩ mũno hahũ mũno makĩria makoretwo makĩruta mawĩra ma customer care, andũ arĩa makorwo makĩrĩ thĩinĩ wa front office desk, acio nĩ maraigua ta mahatĩrĩirio mũno nĩ mawĩra maya, na mũndũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo nĩ andĩkĩtwo nĩgetha acokagie email kũringana na ũrĩa iroka ciĩgĩmaine na kambuni na cigũbatara gũkorwo ikĩneana ũhoro wa feedback ĩrĩa ĩraima kũrĩ customer nĩgetha kambuni nayo ĩkamenya harĩa ĩgũkorwo ĩgĩcenjia. No to nginya gũthiĩ ũguo, tondũ rĩu ũguo ihenya rĩrĩ rĩothe ũraigua rĩgĩũka rĩroka tondũ mwene wĩra nake nĩenda gũkorwo akĩhonokia mbeca, na rĩrĩa woka wenderio mũtambo ũngĩkũhonokeria gĩcunjĩ kĩa 30 nginya 60 harĩ igana kĩa mbeca iria ũhũthĩraga o mweri, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcoka na thutha. By the way, ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ĩno ya chatbot kana AI virtual assistant nĩ ĩkoretwo yamũkĩrĩtwo na njĩra nene mũno, ũgĩtuĩka makambuni mamwe marĩa manene mũno nĩ makambuni ma thimũ, nĩ mathibitarĩ, nĩ mabengi, nĩ macako. Andũ acio nĩ maretĩkĩra mĩtambo ĩno tondũ nĩ andũ maikaraga makĩaranagĩria na andũ kaingĩ mĩtambo nĩ ĩgũire, harĩ gathĩna mũndũ ũtũmire mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ ngwendaga kũmenya ũtungata mũnaingĩrwo atĩa, korwo no nyende gũkorwo ngĩmenya ũrĩa hihi ũrigitani wakwa ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. Tondũ twa mũthemba ta ũcio nĩ tũratũma andũ matuĩke nĩ mahĩmbĩria mũtambo ũyũ na njĩra ya naihenya mũno. No nĩ wega tũrania atĩrĩrĩ, mũtambo ũyũ nĩ ũrateithia kana gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũgekĩra hitirabu, hagũteithia nĩ igana kwa igana, no hitirabu gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩaga. Tondũ wa mbere mũtambo ũyũ kũruta wĩra kũringana na ũrĩa wĩrĩtwo kana indo iria cikĩrĩtwo thĩinĩ waguo, na njĩra nguhĩ yahota gũkorwo nĩ ĩragĩgũteithia mũno kũhonokia mbia, no ũngĩkorwo ndũmĩhete ũhoro wa gũcokia ciũria ũrĩa kwagĩrĩire, no mũkũranwo na mũtambo na gũcokia ciũria nĩ gũka na njĩra nyingĩ, tondũ rĩngĩ mũndũ no orie kĩũria kĩrĩa aroria ndũrahota kumũkania, ndũrahota kwerethera wega, na njĩra nguhĩ mũtambo ũcio ndũngĩhota gũcokeria tondũ ndũtũrĩinĩtwo gũkorwo ũgĩgũcokeria ciũria cia mũthemba ta ũcio.
ucio mundu ni akihure thimu na ni kindu emotional kwenda kuria one mutambo ndui gwikira mawuigwi no wage gukorwo gigucokeria na njira iria yagirire. Riu ningi ni urathii ukona ringi riria uraruta biashara yaku ukiendi urenderia mitambo-ini itiganite kuri we Instagram, kuri we kuria mwena wa website, kuri we kuria thimu-ini, kuri we DM, kuri we WhatsApp, no kaingi mitambo eno irathii gakora ndingihota gucokia ciuria kundu guothe. Uguo ni kugo handu wathie riu ningi ukakia mutambo weru o kundu wathie mutambo ukambiriria kumuhe uhoro ucio weru. Kiundu giki ni kirakorwo gikirehe thina muno na ni urathii ukona thina ungi uroka ni atire mundu arenda gukorwo mutambo no wakinyia wira waguo mwisho na hau akinya ni ubatie gukuria kana ni ukunengererio mundu riu kiumbe nigetha gucokerie ciuria ciaku. Kaingi hakinya ni uhoro wa kwaria na mundu kana talk to a human hau ni harakorwo hakigia thina no kona ringi undu ndurahota gutuika supported ni mitambo iria iku gukinyiria kahinda-ini gaka. Na njira nguhi ni mutambo ungikorwo wi mwega na tikuga ati ni mawira ukuvuta andu tondu mundu hindi ciothe eragwo wibange kuringana uria mahinda marathii tondu angikorwo ni kuri na AI irekirwo hau ri gutigukibatarania trainer angikorwo andu aingi customer care ni mekwehera ri githu kuri tigara amwe aria megukwo makikirora mutambo wi wothe uri urathii na mbere na kana customers kweli ni maiganire we ni kubatara kwiyuria atiriri hakwa haria ndirokira ri neha nigetha ndikae gutuika ndi umwe aria maraikio nja ni mitambo na nginyanagia uhoro wa supervising no gukorwo wiho ni ugukorwo gibatara kuona specialist hau no nginyanagia ukorwo ukimenya na eno wagikinyukia ikinya ona nginyanagia analysis ya conversation no nginyanagia gaikare gikagwo data compliance no nginya kugie na ofitha agwika maundu ta macio koguo nie ndinaigwo kue ngoro ndaigari wambiriria kwibanga weru undu uratuika ni urahuthirire mbeca nyingi muno kana kindu kiragurirwo na njira nene muno mitambo eno kinyanagia $9 million and kuratuika kegere gikinya ni ukorwo yunanitie maita meri ituike ni $18 million andu aria megukoma magurite mutambo ucio no gatuika ni uretikirika na tondu tutikwenda andu matwigare me frustrated onaguo no wira ungihota gukorwo gitumwo nigetha utumwo kuri andu aria marahota gukoma magithondeka mitambo eno mathondeke data mekite uthuthuria wa kuigana wa ciuria iria ciuragio kwaga uguo hagie na ga transfer kahoreru gakuma kwi machine na mutambo nigetha ikinyire custom kana mundu uria ungikorwo ari customer specialist nigetha ahote gukorwo cokia ciuria na mitambo yothe ikorwo ikinyitithanio ona nginyanagia uhoro wa gutrain na kuritrain oro ringi no undu ungikorwo wi mwega na njira nguhi turakinyukia no maundu maria maratucokia na thutha tutingitikira maikare matucoketie na thutha na tutigwitikira kugura guoya wa ati mitambo iroka kweheria mundu wira-ini wake nikirio gwika ni kuhiga nigetha nawe uhote gukorwo ugigia na njira ingi ya kuhota gukorwo ugiteithura hari solution iri irareho kahinda-ini gaka ukorwo watigara urio wira ugika kaundu kangigia na hwaini mwega njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene broti na migunda aria matamirihire kuringana na gatiba ya bururi Act 2024 riu ni mahetwo wiva ya gicunji kiigana kwa igana kia maciaro kana faini na thiri uria mundu enaguo. Marehi maku ni marateithiriria thirikari ya kaunti ya Kiambu hari tabarira cia uthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndiku, thibitari 3 cia gikiro kia level 4, thibitari 26 cia level 3, kugura dawa, mashini cia thibitari, matawa mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia urimi. Niguo rihecerera wabici ya Kanjuri hakuhi nawe kuria mugunda kana broti yaku iri wina maratathi ma kuonania mugunda kana broti ni yaku oro hamwe na rithiti ya marehi maku ma muthia. Niguo heo wiva no muhaka mwena mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thiri uria enaguo ihinda riria rianitwo ria wiva ria Mei tariki 31 mwaka uyu. Marehi ni kugerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative ruhonge rwa Kiambu. Akaunti namba ni 011 037 154 35 001. Let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Would you run? Bana tutanaigua icio reke twambe tugutware kuria gwa kindu gigwitwo Ajira. Ni tondu Ajira ni iretha matereba makiria ma 300 aturera aria mangitumwo bururi-ini wa Saudi Arabia orio. Thondeka rucio rwaku na mushara wa makiria ma ciringi 48,000 o hari mweri undu umwe na bonathi cia tirivu iria urathie. Angikorwo ri dereva wina miaka 45 gucoka na guku thutha wina passport
na to uguo wika utuike ati nduri na passport no uhote kumiona mituki wina driving license ya Kenya hetukia ya gutwarithia turera na utwarithitie kana wina experience ya ta miaka 3 we ni wiofatarainie kuria kwa Ajira. Mieke nira ihura mituki ni undu wa gitumi kiu andu aria meguthie interview ni marakorwo meyandikithitie ni tondu uteyandikithitie ndungirekwo utonye thiini wa interview. Cerera www.majira.com wiyandikithie o riu toguo wika ni kugia na mweke mwega wa guthie thiini wa interview. Cerera www.m-ajira.com wigire na kanya wa guthie thiini wa kindu gigwitwo interview. Ajira, it's your gateway to global opportunities. Na leo tutikire na undu ungi tiga gukugira uhoro Mark Georges. Tuko na ngori ingine ama twende zetu? Mimi naelekea Kasarani. Bwana. Na Kasarani wacha nikuambie barabara huko ni ngori. Huu barabara si yeto ni bea. Zimeraruka raruraru. Raruraru. Wakoirwo ne no athire na ngari ya funda. Kone kwenda gukinya kuu na ihenya no athire na ngari ya funda. Bazenga nona kuma hari ya Isipe. Ite ginya andu hetagwo Equity. Barabara yo yothe ni njuru. Ngeho ni njeregeta kugerera hau na ngiona kuu ri. Kosa ru toru ndagereta gutoirite ru ndira imagine kurite oria. Na gwiciria henda tu census ire ngekite tugitarwo ri. Andu ni monaga makiurio kana ni uri boti ni uri digiri ni uri barathi mundu akonaga ta andu acio mataramenya uria marakuri gwiciria ni hende iundu icio cirakinyaniria andu ya muthuri murata wakwa kuria Kamuru etagwo Odingiri kana Manman kana Soja ajeraga ati ni hende aramenyire kire yatumite orio kana ni ari gataro guthie gwaka no nginya huthire itaro ndagitari. Karibu sana. Asante. Na wewe kuambiriria riu ucio ni wewe kuambiriria riu riu ni nie ndikuo nduma Mugoka ya one ndio ucio ni mundu gwitwo Dr. Mugikunjo niwe tugukorwo nake tabarira-ini yare mukumenyithio DJ Mark George. Sisi na sisi twende zetu mpaka kesho. Ni thengi muno muthikiriria. Mpaka kesho ni njitagwo DJ Mark George, the award winning DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe aiye njitagwo Jiguna Wairimu. Bye bye. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. President Ruto kwendekithia thiriti nomu ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Mũingĩ wa Mombasa kunyũrũria ndereti ya Senator Cherargei ya gũtunyũkithia Uhuru wa Kenyatta marĩhi ma ũkũrũ-inĩ na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mwaraho wa maĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ mbura nene. The good people of Tanzania, you are lucky that we are discussing how to build a refinery in Tanga. The government of Kenya is willing to invest. Nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Ndi no ndu munene njetereire. Either we njetereire kuigua agitwira thoko ni kurika, icoke ikare ihinda riria tutoi. Umani ate Uhuru Muigai wa Kenyatta, wa mbere ni ekire thirikari ino ikuo giteo kinene muno, akineana ruhiu, hatari na fujo, hatari na haro. Kuga ni kumuima allowances ciake ni mahitia manene, ni kumwagira giteo. Kiswahili kilizaliwa kule Zanzibar. Kufika Kenya ikapata matatizo ya maradhi. Kufika Uganda akafa. Na mazishi yalifanyika kule Kongo. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 1. Mutongoria wa bururi William Ruto augite bururi wa Kenya ni ugwikirira kumatia thiriti na bururi turigaini wa Tanzania niguo gukuria wonjoria na kumatia mieke ya mawira. Ruto ekoragia riria ekurutaga ndumiriri bunge-ini ya bururi ucio turigaini wa Tanzania kuria ninge hinyiririe mabũrũri maria mari uge thiini wa thi gutambura itemi ria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Augite tabarĩra ya kiganda gĩa guthambia maguta kiria kirakwo mwena wa Tanga nige guteithia na njira nene mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro kwagaga kwĩhoka maguta kuma mabũrũri ma kuraya.
Wainaina wa Kamukwa agitumurikira makiria ciĩgiĩ ciara rĩa president bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kiswahili ilizaliwa kule Zanzibar. Fika Kenya ikapata matatizo ya maradhi na ni mutongoria wa bũrũri William Ruto akinyitwo geni kwareria abunge magana mana bunge-inĩ ya bũrũri wa Tanzania matongoretio ni speaker wa bunge yo Musa Azan Zungu. Bunge ya bũrũri wa Tanzania miaraho ya muthi wa kerĩ mũciĩ wa Dodoma igemirio na rũthiomi rwa Gĩthũngũ mũgarũ na ũrĩa ndereti ikoragwo igĩtwarithio na mbere bunge-inĩ ĩyo. Na waomba nitoe hotuba yangu kwa Kiingereza. Haha mutongoria wa bũrũri William Ruto agitarĩria bata wa kũrũmia ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũria na gũtindĩkĩrĩria ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Waheshimiwa wabunge, it is this enduring foundation of shared sacrifice and shared purpose that finds expression in the ties that bind Tanzania and Kenya. Ndomereri-inĩ ya Ruto no ugĩte atĩ mabũrũri ma Afrika nĩ magunĩkĩte na gĩkĩro kĩnene gũkorwo na indo cia ndũire na atongoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ magĩrĩirwo kũnyitanĩra kũnyihia kwĩhoka mabũrũri ma nanja na gĩkĩro kĩnene akĩgweta bata wa kũnyitanĩra na kũgĩa na ũrata hatarĩ mĩhaka ya icigo. Tusikubali kasumba ya zamani, sijui Wakenya ni maadui wa hawa, sijui wa Tanzania. Hapana, we are one people, we have a common destiny. Miario ya President Ruto bunge-inĩ ya Dodoma nĩtũgirio nĩ abunge kuma bũrũri wa Tanzania makiuga ũiguano gatagatĩ-inĩ ga bũrũri ũcio na Kenya ũgũthiĩ na mbere ũcangararĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte arĩ hamwe na gwakwo gwa kĩganda gĩa ũtheria wa maguta mwena wa Tanga Tanzania nĩguo kũnyihia wetia wa maguta kuma mabũrũri ma nanja na koguo kũguna mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kufungua milango ya fursa na kuimarisha mtangamano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Ruto umezungumza jambo la kweli kabisa. Kati wa Maumau wako ndugu zetu kutoka Kenya ambao walikuja. Waliotoka Nyeri walienda Maswa na waliotoka Kiambu walienda Mfini na wengine walipanda mpaka kuwa mawaziri katika baraza la mawaziri la Tanzania. Mutongoria wa bũrũri akumagaritio nĩ utongoria wa bunge ya bũrũri wa Kenya. Utongoria wa bũrũri ũkĩenda ũiguano ũtarĩ mĩhaka gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ. Makampuni za kutoka humu Tanzania wanaegeza kwetu Kenya. With recent strategic investments from Tanzanian investors in Kenya, I expect this value of investments to more than double by the end of this year. Arina mucio watu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Nake mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua athiĩte na mbere na gũkũmithia President William Ruto rĩu akiuga ona arĩ gũtambia ciĩranĩro cia maheni bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Gachagua augĩte Ruto kuga Kenya nĩ nyitanĩire na Tanzania gwaka kĩganda gĩa gũthambia maguta mwena wa Tanga nĩ ũhoro ũtarĩ na mũthingi. Kwaragia hĩndĩ ya kũrugũrio kwa riboti ĩgiĩ aruti wĩra bũrũri-inĩ akiuga nĩ gĩconoko kuona mĩario ya Ruto ĩracokire gũkanwo nĩ President Samia Suluhu Hassan. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Nimeambiwa ya kwamba tangazo letu kwamba tujenge refinery pale Tanga imewakera kiasi. Ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa. Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Mheshimiwa Rais karibu sana. Ni President William Ruto na President wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan magikararania mĩario-inĩ thutha wa President Ruto kwanĩrĩra mabũrũri ma Kenya na Tanzania nĩ maranyitanĩra nĩguo gwaka gĩceceni gĩa gũtheria maguta mwena wa Tanga bũrũri-inĩ wa Tanzania. Because the building of a refinery is a big opportunity. The good people of Tanzania, you are lucky that we are discussing how to build a refinery in Tanga. The government of Kenya is willing to invest. Nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui. Mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria riboti ĩgiĩ aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ augĩte President Ruto nĩ anyararithĩtie bũrũri wa Kenya akĩmũgweta ta mũndũ wa maheni na akoretwo akĩaria maheni nginya nja wa bũrũri. William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. He is now announcing non-existent projects in a neighboring country. This is so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce
that there will be a project in Tanga for oil refinery where the president of the country is not even aware of such a. Gachagua oretie aruti a wira aria marihagwo mushara wao mwisho wa mweri aria ni aruti wira makiria ma milioni 3.5 guothe bururi-ini gutua matua mega ma kunyita mbaru mwaho wa mung'ethaniro niguo gukeheria thirikari ya President Ruto mwaka ukite irita njira ya gucokia gitio kia mushara wao wa o mweri uria ukuretwo ukirengwo na gikiro kinene andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kemani wa Jogona. Tuthie mwena wa gicua-ini riu kuria gikundi kia aikari kaunti-ini ya Mombasa mamenereirie ndereti ya seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei akienda president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta atunukithio marihi make ma kurikia wira iri njira ya kumuherithia ni gwikuruhania no teti. Makiaria mari mwena wa Nyali aikaria maugite Uhuru ena kihoto na wiyathi wa gigatiba kwaria maundu megie uteti o hamwe na kunyita mbaru mundu uria ekwenda. Maugite Senator Cherargei ni kuhuthirwa arahuthirwo niguo kunyamaria President Uhuru kuwira toria turamenyithio ni mwandiki witu Francis Madi. Thutha wa Senator Samson Cherargei kwendekithia watho bunge-ini ya Senate gutunyukithia President Uhuru kuwira marihi make ma ritaya, riu aikaria Mombasa muigite Uhuru akoretwo agitungio minyamario mingi ni thirikari ya Kenya Kwanza ona thutha wake kuneana wathani na njira ya thayu. Umani ate Uhuru Muigai wa Kenyatta wa mbere ni ekire thirikari ino ikuo gitio kinene muno akineana ruhiu hatari na fujo hatari na haro kuga ni kumuima allowances ciake ni mahitia manene ni kumwagira gitio agirirwo ni kuheo kihoto giake na gitio giake na muno makiria kuhoyo advice hende yagereire na wate Uhuru ahura thimo peke yake makaje kuga tene siasa ra ne siasa riko ke siasa itaroka ke mata guciona nginya mone Uhuru iguru wa rori agetwonie direction kako ne mathukitie bururi ne metekene mathukitie bururi kusema na Uhuru aondolewe maruvuruvu yake huwa tunasema ni ukabila ni uuni na si kazi mzuri. Maroiga mutongoria wa bururi Uhuru kuwira niwe mugathe Uhuru wa Kenyatta ari na kihoto gia gigatiba kwaria maundu mangi uteti ona kunyita mbaru mundu uria ekwenda. Hata Cherargei mwenyewe maneno anayotoa ni maoni yake na sababu analindwa na katiba. Kwa nini yeye Uhuru wakati anatoa maoni mtu anasema umeingia kwa siasa? Siasa gani hiyo Uhuru ameingia? Katika Bill of Rights kuna rights ya kuassociate. So Uhuru ana haki ya kuassociate na disassociate with anybody he wants. Utile president wa Kenya weko Uhuru eketwo ate polisi yake ciendagio 500 hara bypass. Hiyo ni mahitia. Tuonaga ate nginya maundu mange mareke ate nginya ciana ciake thia gucamburirwo utuko. Oguo gutingihoteka na no acio nugo mareka maundu macio. Kaida-ini ko moigite Senator Samson Cherargei ni kuhuthirwo arahuthirwo uru ni thu cia Uhuru wa Kenyatta. These are just backing dogs. The dog behind him mtuma ametuma apime maji aone reaction, lakini kwa sababu najua parliament imekuwa compromised uende kapita, lakini there is also a constitutional rights of sovereign of people. Tutaandamana mpaka Uhuru apewe haki yake kikatiba. Cherengani ni kindu kiria kitele ne gutindikwo aratindikwo ne ta nguru igereirwo metha iguru. Maya magithii na mbere gikundi gia sheria mtaani hamwe na wakili Shadrack Wambui ni mambikite cira igoti-ini ria Milimani makienda kurugamio kwa ihinda ndereti igie watho uyu wa kweheria mbeca cia nyongerera iria iheagwo mugathe Uhuru wa Kenyatta nginya cira uyu uthikiririo no twithanio. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Tuthie kaunti-ini ya Laikipia na riri mutongoria wa bururi William Ruto eregereirwo gucera kaunti-ini ya Laikipia muthini wa kiumia giki aikari ni mataririe matanya mao icera-ini riri matetetie kwaga kurikio gwa tabarira itiganite iria mutongoria akoretwo akiranira makiuga icera riake ribataire gutongorio ni kwamba kurikio gwa tabarira ici na nigetha athie acirugurie. Githui wa Wairimu nwe waranirie nao. Gucera gwa President William Ruto muthini wa kiumia giki ni kwamukiritwo ni aikari a Laikipia makiuga ni makumwamukira ni amu niwe mutongoria wa bururi. Atumweteire wanoke arike miradi ira ambiriirie ira yambiriirio ni thirikari yake athoko eno riu turona ndirikitinde yoke aturikirie thoko no tumwetereire we no munene witu. Indi kuri uguo ni matetetie icera riri makiuga ria gukorwo ota maria mangi anacera macera maya ni maratunogia o digwici mwako ucio ungi ona kanona ni uyu arariro muruti arauga ni ahingura thoko na nyamu ingi nyingi hau ciatigire ciahingurwo barabara iria ndigite kuhingura haria Fifori
barabara yo yakirwo kilomita 1 thaisi contractor ni mathire macini ni ciathire thoko-inĩ ya Nanyuki nĩkuo marakara makĩrĩrĩirie onjoria gũkũ makiuga waki wa thoko ĩno nĩ woete ihinda iraya makĩria ya ũrĩa eranĩire. Kutoka hiyo mwezi wa 5 mpaka saa hii ni mwaka imeisha. Hiyo kisoko iko vile tu alituambia. Sio sasa tufanye namna gani kutoka mwaka iliyopita mpaka saa hizi ni mwaka imeisha. Na alikuwa anasema alikuwa amesema usiku na mchana hiyo kitu ijenge. Alele aroka ri aroka gutwirira maheni no ekuri nitoe ona kundu kuingi athiete o maheni kumoke ambiriria no maheni koguo gutio twetereire ha ririo kire thoko thiini atwirire thoko yo ni aria contractor mieri iri ni ukwerikite thaisi turaria ri thoko yo kuma rire umire guku no cuma ikiritwo iguru cia mabati na we are 1 year down the line tondu ni njiguite kundu kuingi kuria guku thothe kuretwo agithie ri ni thiini wa guka gwake ri ndi no ndu munene njetereire aithe wi njetereirio kuigua agitwira thoko ni kurika icoke ikare ihinda riria tutoi riu mamuritie kuhika kurikio gwa tabarira ici ta uria akoretwo akiranira tata tuelewe kitu anakuja kutuambia kwa sababu ile vitu alituambia yote hakuna kitu tunaona na hakuna kitu tunaona hapa hakuna kitu tunajua mpaka saa hii hakuna kitu tunaona sisi ukweli wa mambo kama hapa like sisi hii tuko hakuna kitu tunaona hapa sasa hata kukuja kwake hata akuja asipokuja tuone maana ndagoke gutwirira ni egwika ndagoke gutwirira abangite ndagoke gutwirira atengete ithuĩ turenda ndagiuke na aria kihingie iria eranĩire tondu nĩ nyingĩ na nĩ njiganu. Imwe cia tabarĩra iria atanyĩtwo kũrugũria nĩ waki wa nyũmba cia raithi taũni-inĩ ya Nyahururu na kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa nyũmba taũni-inĩ ya Nanyuki. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Mutumia ũmwe nĩ akuire hau thutha wa kũgũthwo nĩ ngari barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Karatina mwena wa Kĩbĩrĩgwĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Mutumia ũyũ nĩ gũkĩranagia barabara rĩrĩa gũthirwo nĩ ngari ĩyo ĩrĩa kumĩte mwena wa Karatina yerekeire Sagana. Na rĩu ahũthĩri a barabara ya Makutano Sagana gũthiĩ Karatina nĩ makaĩte nĩ wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ ĩyo. Tore Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Karore no ekuma naku tukarugama uguo yumite naku cigathira tugakira eno no yakuma naku na tugoka tukehanda hau tugakira koko tikwega ati ni nagona mweri ni mwingi uria uvuthagira barabara ya kuma mwena wa Makutano guthii Sagana nginyagia mwena wa Karatina ugisakaya kurumirira kuongerereka kwa mitino ya barabara guku kiuga gutiaga kuringo mundu wa kiumia kurumirira mutino uria ukorirwo kionekana mwena wa Kĩbĩrĩgwĩ rĩrĩa ngari muthemba wa Sienta ikumite mwena wa Karatina ikorirwo ikiringa mutumia uria gukiraga na gucoka gukwa bau Kĩbĩrĩgwĩ nĩ hakona mundu yakona mundu haria riu nuona Mũrĩithi ũngĩ agwĩcunga turoria thirikari atiriri korwo no twĩkĩrĩrwo kĩrĩa flyover hai nĩ wega mũno ndu andu aingi ni mahengeceka kinya hakuna mundu ndo ariri andu aingi matamanyerete barabara igiri mundu akira muriu ona ni akira eno ekwata akira cio riu agathi gukirere ngeno ndaramenya kira gatamani na andu na ngari no ngari Mũrĩithi ni nyingi muno ha ingi utongoretio ni muthuriti James Kariuki kuma mwena wa Kwavi ni ugite ni ukoretwo kwina mitino maingi ma kuma mwena wa Kĩbĩrĩgwĩ guthii Kĩvingoti guikuruka nginyagia mwena wa Kĩangwacĩ guthii kwa vinginyagia mwena wa Makutano tukiraga mundu ni arunga magata riu muthenya wa Friday na Sunday ni twikara muno no ngari koro nyingi andu makiambata na gukonyere na Sunday andu magaikuruka Nairobi ni undu handu hata kono twikira flyover no tukara muno ndu tariu hera mwana karathi kwa muthea umakiugo na thengio gukorwo barabara ici koragwo ciakĩtwo igĩrĩ kuma mwena wa Keno gũthiĩ nginyagia mwena wa Marwa nĩ gũkorwo kwĩna thĩna mũnene kuona nginyagia ngari cia mĩraa nĩ ciakorirwo ikĩingatwo barabara ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu na rĩu ikoragwo ikĩbũthĩra barabara ĩno. Barabara ĩno kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũragĩte mĩoyo mĩingĩ mũno tondũ rĩu kuma mwena ũrĩa mũndũ akĩra ĩno akĩthi mwena ũrĩa ũngĩ ona atakĩra ciothe na barabara ici nĩ igĩrĩ rĩu mangĩka atĩrĩrĩ tondũ nginya ngari cia mĩraa ciũkaga ihenya ciumĩte na gũkũ Mũrĩithi handu hena mĩtiro mĩũru mũno no ngari cia mĩraa cia gũtharwo na kũrĩa ciaingatwo nĩ andũ ma Mwea irokĩra ciakĩte matawa kinyona tukarigwo atĩrĩrĩ kayaha turacokerio mĩtino ĩngĩ no cia mĩraa iroka ta mĩguĩ ngiriboti Noro FM kuma barabara-inĩ ĩno ya Sagana gũthiĩ mwena wa Karatina kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Turekererie kuria mwena wa Narok kuria riboti yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩmwe turuma ithano harĩ igana kĩa aikari nĩ marĩ na virus cia mũrimũ wa mũkingo na obithaa wa ũgima wa mwĩrĩ Stephen Chepkwony rĩu aroria aikari na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ
makorwo magithie na mbere na kuhuthira ndawa makiria aria mena murimu uyu nigetha makorwo makihemere yao hinya na mahote gukorwo magitiria maruru maingi ma murimu ucio. Mwandiki Narok no Wanyoike wa Mbugua akiaria na andiki a mohoro Chepko ni ugite kiria gitumite Narok murimu uyu wage kuhuka kaimana ni maundu mamwe ma unduire wa rurire rwa ukabi ta kuruithio kwa airetu na kuhikithio maria nini na makaga uge wa uria mangikorwo makigitira kugia na virus cia murimu uyu. In Narok we have a general prevalence of 1.5 which is down. When you look at the trend of what happened for the last 5 years, it has come down greatly and we are now currently at 1.5%. The challenge that we still have is the mortality. We still have people who are dying because of complications of HIV, and that is the challenge that we are facing. Again, we are facing the challenges of triple threat. I think you might have had the triple threat before, which talks of new HIV infections, gender-based violence, and mistimed pregnancies. It is very common in this county because most of the children who get married are young. Akiuga Narok ho kuri na andu matanyiheire 600 aria matoi mari na virus cia murimu uyu na kuria andu meyumirie kurorwo na kuria aria mari na virus ici mathie na mbere kuhuthira ndawa. Not all of them are in treatment. We have got those ones who are in treatment, and when you look at Narok generally, when you look at these percentages, around 600 has not been identified and they are living with the virus, and these are the people that now becomes a threat because they are not aware that they are living with HIV. Those ones who are aware and are on treatment are safe, and even they are safer for their sexual partners as compared to those who are HIV positive and are not aware. Dennis Goyo uria koretwo ari ambassador wa guthomithia mbeu njithi ugwati wa gukorwo na virus cia murimu uyu ni ahoete mbeu njithi metheme kuonana kimwiri na endo aingi kuona mbeu njithi aingi nio mari ugwati-ini wa kugwatwo ni virus cia murimu uyu. Mimi mkazi wa Narok County, mimi ni champion, HIV champion, naishi na virusi. I'm 25 years old, kumaanisha dawa for 25 years. One thing I can tell the community, stigmatization is very bad. Hailingani kwa sababu tu kwa HIV ama kwa mlemavu ama kwa wapi. And I've been in different countries, Italy, South Africa and also Tanzania. Today we have a program and I involve young people, different living with HIV and also negative. Juu HIV prevalence among young people iko high sana. Ngiripotera muciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Asante nĩ ngatho muno Wanyoike wa Mbugua, na rĩu tũkwamba kũhiũka kũrĩa matũra-inĩ na nĩgetha tũigue marĩa mangĩ magĩtinda makĩhanĩka tabarĩra-inĩ ya mohoro kĩmurutio tũgĩcokereria tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũrakorwo tũkĩmũrĩka mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mwaraho wa maĩ. Icigo nyingĩ cia bũrũri nĩ ikoretwo na mbura nene. Mbura nene ũndũ ĩtigĩte mwaraho, na nĩ tũĩ rĩrĩa kwagĩa na mwaraho nĩ kũgĩaga na mĩrimũ ĩyumĩragia, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kĩhatĩte maĩ-inĩ macio. Ona ningĩ mĩrimũ yumaga na ũgunyu ũrĩa ũrauma maĩ-inĩ macio, na no ũkorwo ti heho, no ũkorwo nĩ ũgunyu ũcio na ukarehe mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ona nĩtuonete ũhoro wa rwagĩ, icigo iria na rwagĩ rũkaingĩha mũno makĩria, na mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye nĩ mogwati marĩkũ tũngĩkorwo tũkĩtũngana namo tũngĩkorwo tũraikara icigo iria ciarahĩte maĩ, na ona wa bata makĩria rĩ tũngĩhota atĩa kwĩgita kuma mogwati macio. No ona twarika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Mohoro kĩmurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Itu rĩa kĩeha rĩgũmĩire itũra rĩa Konza kaunti-inĩ ya Kilifi thutha wa kairĩtu kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 11 kwĩrĩkana kũnyitwo kĩa hinya na thutha ũcio kũragwo. Tukampata amekuwa hapo, amenyeshewa usiku mzima, amenyeshewa the whole night. She's always afraid of rain. Who hapendi rain and thunder. And kulipiga nyingine hapo kubwa tukiwa pale polisi. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ moigĩte kwa ya gũkorwo kairĩtu gaka karambĩte kũnyitwo mĩgwate hamwe na ciana ingĩ mbere ya kũgerwo ngero ĩno. Aciari a kairĩtu gaka makiuga mararĩ na mwĩhoko mũnene kũrĩ kairĩtu gaka. Wazee ameniua, ameniumiza tu mimi mwenyewe huyo mtu. I just hope they find whoever did this.
Hizi ni vitu tulikuwa tunaona tu kwa TV. Rĩu aikari itura rĩrĩ morĩtie thirikari ĩke ũthuthuria wa naihenya makĩũria atongoria bunge-inĩ mathondeke mawatho ma kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ngero ta ici. Kuna mawakili wanawake mko bungeni. I do not know what you are doing in there. Trust me, unless it happens to you. Kila kitu unaona is a movie. Ndeto Kĩmũrutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Atongoria amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu oro hamwe na aikari nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ĩno gũikarania na ũrũmwe nĩguo thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Maugĩte atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ rĩu thayũ nĩ ũthiĩte na mbere kũgacĩra kaunti-inĩ ĩno na ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo aikari matigwĩtĩkĩra kũgayanio nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Nĩ tondũ mwendi thayũ rĩ ndawagaga nĩ twethe thayũ na andũ acio marenda gũtũhũrithania tũregane nao nĩ tũgiei na thayũ nĩ tũhoi gũikarania na ũhoro ũcio wa kũhũrithanio tũrege kaimana tuge tũrĩ andũ amwe tũrenda bũrũri ũmwe uikare na thayũ. Tunaomba sana kama akina mama kwamba tuwe na amani katika nchi yetu na ili tuweze kuendelea na mipango zingine. Sisi kama akina mama wakati mwingi tunapokuwa na msosano tunaumia sana. Ningĩ aikari aya nĩ mathiĩte na mbere kuuga matigũthikĩrĩria ateti arĩa maratwarithia na mbere ũteti wa rũmena na ngayũkano kuma kaunti ya Uasin Gishu. Njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Onjoria a ũkui wa tuktuk taũni-inĩ ya Nanyuki no marathingata thirikari ya kaunti ya Laikipia kũgerera mũthubarĩ wa taũni ya Nanyuki icokie matawa mabarabara-inĩ kuona marĩ na ihinda iraihu matakanaga na nĩ ũndũ maugĩte ũraritũhia biacara ciao nĩ amu kwaga ũtheri nĩ kũratũma athii aingĩ matũmĩre njĩra ingĩ cia ũgendi ũguo aya a tuktuk magaikara matarĩ wĩra. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri tondũ arabu biacara tũtihotaga gũthiĩ na kũgĩa gatuma nĩ ũndũ wa ũtheri. Ũkĩruta wĩra handũ rĩ nĩ hendaga ũtheri na tarĩu niĩ ndĩ mũruti wa wĩra wa gũkua tukutuku ya PSV rĩ customer agĩũka atakũmenya nũ ũramũkua rĩ hena gathĩna tondũ customer ũcio ndagũka atĩ aingĩre harĩ we ũũ nĩ gũkorwo nĩ tũrakorwo twĩna challenge atĩ ndũramenya nginya nũ ũrakua koguo nĩ tũrahoya county government macugurike tafadhali. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Na kĩnjuge tũrĩ ta thukuru cia ndĩ nĩ kũrĩ challenge ikoragwo kuo na ciana no rĩu andũ aingĩ meciragia atĩ ciana nyingĩ ciũkaga ndĩ tondũ nĩ ciagũire igeranio no ti kũgwa igeranio. Nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa kũinũkwo wa Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya akĩũria aciari hamwe na arutwo kũhĩmbagĩria mathomo ma thukuru cia kũinũkwo kuona gũtirĩ handũ mũrutwo atangĩthomera na hĩtũke. Nĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ arimũ arĩa makoragwo boarding na arĩa makoragwo day school mathomeire university ĩmwe koguo mũciari ndakone ũritũ wa kũrehe mwana day school andũ ha mwana wake orere gĩcagi-rĩ gũkũ ndĩ no ũhĩtũke no ũthiĩ university na wathiĩ university gũtiĩragwo mũndũ arĩ wa day kana arĩ wa boarding. Last year but one mwanake ũrĩa warĩ na A- Mathioya yothe na gwĩ thukuru nene aumĩte Gĩtugĩ mixed day school na arĩ na A-. Metha-inĩ ya Ndeto Kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Macio nĩ mũtũgũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asante na togacokia ngatho cia mwanya muno makiria kuri andĩki a mohoro nĩ gũtũmathĩra mangĩ marĩa magĩtinda makĩhanĩka rĩu ciĩhandĩte thaa ĩmwe na nĩ rũgĩtie ndagĩka 27 na ĩmwe kwa ĩmwe tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ ya ũtaũku ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ndĩna ũmate nĩ tũrĩkĩtie gũtũngana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kiumia gĩkĩ ndiurĩte ũguo mũno no kiumia gĩthiru noko ndĩrire thikũ nyingĩ ĩrĩa yaringanire yarĩ mbura nditũ mũno makĩria na icigo nyingĩ ikiaraha maĩ ona andũ magĩthamio mĩciĩ-inĩ yao tukiona nyũmba nginya indo igĩkuo ona no tũraiguire ũhoro wa mĩoyo yũrĩte kumana na mũihũro wa mbura ĩyo na hathara ingĩ nyingĩ ĩrĩa andũ matũngĩtio no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twenda kũrora hathara ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na
mwaraho wa mai ta macio ma mbura. Na ona ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ koretwo igitara kana igithomithia muingi na nigetha ukorwo na uhoro ucio wa kwihuga ni amu riria gwatuika ni kwaraha mai kuri na ugwati munene muno ukoragwo gikurira muingi mai. Wa mbere ni tuyo uhoro wa rwagi rwendaga handu harahite mai na uguo muingi wakorwo ugwati-ini wa murimu ta malaria. Ni tuyo uhoro wa ona ugwati ungi munene muno makiria mirimu iria itambagio ni mai mena giko, mirimu ta kuharwo gatema, typhoid, mirimu ndirigwiro na mirimu ta bilharzia ngano itoire tuga ni mirimu yo ni yathirire. Na toguo tu kuri na mirimu ya kuhuhia, mirimu gwati muno iria yumaganaga na uhehu ucio urauma kuma mai macio, mirimu ta asthma, mirimu ta pneumonia, mirimu ta iria twetaga homa kana influenza. Na ni undu woguo kwina ngurani muthenya hi ni kugeire no rugari muno, utuku ni kuhehire, ugakora andu aingi aria kwanja me allergy kana aria maturigagwo ni tumaundu ta mau ni mahingana muno na ni marwara. In fact he gitirifu andu mararwarite muno mirimu ya kuhingana iria etagwo respiratory infections. Toguo tu ni tuyati ona ugwati ungi umanaga na uhoro wa miaraho ni ati ona mundu no agikuo ni mai na onocio no ugwati hari ugima mwega wa mwiri. Uguo hwaini wa umuthi turenda tore maundu macio na nigetha tuthome kuma kwi mutaramu uria twinake imwe kana mamwe ma mogwati maria mangiumana na mwaraho ucio na uria tubatie gukorwo tugithema na mogwati macio. No tugukorwo tugicera kuria Kirinyaga ni amu ni kumwe gukoretwo kuhutitio ni mwaraho ucio gwitura ritagwo Ngomongo ri kuria mwena wa Mutithi Mwea. Kou ni turonire andu nginya magithamio micini yao ni gacagi, noguo ni marahutirio muno ni mwaraho ucio na no twende kumenya hihi kana ni magiteithikite ona kana ni he njira magiteithiririo nacio niguo metheme na mirimu ino na mogwati maya turakigweta maria maumanaga na thina tocio ukigumeire kundu kuingi kumana na mbura iyo ikiurite. Kenya bethome ndumiri cigano na iria undumeire na nigetha tukorwo tukiamba kuigwa kuma kwi mutaramu witu na nigetha tugithome maingi nigetha tutanekorwo gwati-ini ucio ri tumenye njira cia kwigita. Urathie na mbere guthikiriria tafarira ya Utauku. Haya, muthuri murata witu wetagwo Muciri wa Karuri kuma kuria Farague arauga ni wega thirikari cia matura cirute wira wa gutheria mitaro iria ikoragwo matauni-ini nigetha mai ma kwaraha mone njira cia gukorwo makigerera. Hena ndumiriri kuma kwi muthuri uyu murata ungi witu gwitwo Mzee Mwangi Njogo wate turauga miaraho ya mai riria mbura nene iraura ni rehage malaria, bilharzia ona kuharwo gatema. Ani njwe ndagitari ni ukorwo agituthomithia maingi megi mathina macio. John Muthoga wa Kiama Theri Githumu aranjira guko ona tutirona thayo ni rwagi utuko ti utuko ti muthenya aya nginya muthenya na karwagi ndo ni urege koru gatire kagokome gatindaga utangikoraga ndungihota kuona toro. Akenya ona matekwirwo nikitana nyita ndumiri no yaku wega mundu gwitwo Muthui wa Inaina kuma Kiting'ang'a na niguo ndiona wina ndumiri njega. Haya na riko no hote kumithoma wegega. Andu ni macamurage mai na mage gukinyanga mai maria marungie matikae kugia na bilharzia. Haya ucio ni Njoroge Mtetezi ekia Mutugu. Mirimo mingi ta malaria, kolera no yoneke ni undu wa kwaraha kwa mai. Andu ni megitire na mai maria maranywa. Thengio Mark Mwangi kuma Mikuyu. Miaraho ni irehaga maundu maingi. Wa mbere ni mirimu no thukangia wa barabara na mitino. Cio nake ni Steven Theuri kuma Kianwe. Giko kia mai ma mbura nene ni gicungagira mirimu mingi makiria kuri ciana nini. Ucio nake ni mwoneki wa Muturi kuma Ndife Mukuru-ini.
haya na andu no marakirwo ona tukiugaga ona thirikari cigikorwo cigitheria mitaro ya kunithiria mai ona ithuĩ no nginya tukorwo twi responsible tondu kaingĩ nĩ ithuĩ tucangagira hari kuhingana kwa mitaro ĩyo na mai makaraha riria warĩkia kuhuthira kindu ringi gikuhetwo na karatathi ka munyore ugagate hau mutaro-ini ucio ona no uracangira hari mwaraho kana riria warĩkia kunyua kindu ta yogurt ukanyita mukebe ucio ugaikia hau mutaro-ini ucio ona no uratema itemi uguo ni collective effort ni nginya inyuo ithuothe tuteme itemi hari gutigirira ati tutinakorwo tugicangira hari miaraho iyo tondu mwe wa maria matumaga kwarahe ni kwaga njira njega cia kunithiria mai mau riria matuika ni makira. Riu ri ukunjitikiria twambe tunyitanire na mutaaramu witu na nigetha tuthome maingi ito turenda kumenya uhoro wa mirimu iria tungikorwo tugitungana nayo kumana na heho kana ugunyu kana kana kiheo kiria kirumana na mai maya na tukimenya uhoro ona wa kunyua mai macamukie uria tungika itondu ti andu othe makoro ona mai ma tapu by the way kana uri wahingurira mai ma tapu riria mbura yurite muno mai mau makao mahana munju haria thi uguo ndukaugite tondu mai maku ni ma tapu ati we nduri ugwati-ini ithuothe tukoragwo ugwati-ini tondu ihumo ciothe cia mai ikoragwo ciunjugitwo ni mbura iyo na ni tugutaririo uria tungikorwo tugigika kuria Shomo United Supermarket tugeithanirie muno MC Gacuhi Shomo United Supermarket mugeithike muno makiria riu ri ndenda tunyitanie na mwandikito Wainaina wa Kamukwa agiturehera ndagitari Gicuhi no gutethia gututaukwo makiria uria tungigita kumana na mirimu ino. Karibu sana Kamukwa na ndagitari. Agatho cia mwanya muno Fidelis wang'ang'ana ni muthenya wa mothe tugicurania ciigie uhoro wa kwigitia mirimo ira yumanaga hihi na heho ona kana mbura kana muyoro wa mai ndiri na munyaka uko ginyitania na ndagitari hihi no geithia muthikiriria Inoro FM no gitwire witagwo atia. Ndakugeithia muthikiriria wa Inoro FM umuthi tukiaririria uhoro wa ugwati wa muihoro wa mai ritwa riakwa njitagwo ndagitari Joseph Gicuhi. Ni ngatho ndagitari tukianjia ndereti itu riria kuri na mbura nene na iria ingicukira hihi miaraho ya mai ni ugwati uriku munene family ciagirwo gukorwo cikihoga naguo. Andu ni makoragwo ugwati-ini munene wa kugio ni mirimo iria itambagio ni mai ta cholera kana typhoid fever muno mai maria mena giko kana matari matheru. O hindi iyo ni tucokaga tukona kwambatira kwa mirimo ta malaria iria irehagwo ni rwagi ruria ruikaraga mai-ini matarathie kana mirimo ya githuri ta pneumonia iria igiaga ciana muno riria maikara heho-ini kana kundu gutari na riera ritheru. Na koguo family na andu aria maikaraga kundu kuria kugiaga muiyuro wa mai ni magirirwo muno mehuge nigetha matikagie mirimo ino ta ya kuharwo kana ringi ukona mundu ni arahaya kana ringi ona ni urugari ni wambiriria kwambatira na riria mundu aigua kirwara ri ni agirirwo ni kuona ndagitari. Hihi ni makinya mariko ameba family magikinyuki nigetha gutigirira ati mai makunywa ni matheru uria kwagiriire nigetha kwihuga mirimo ta cholera kana typhoid. Namo mai maria turanyua ri nigetha matigakorwo me mai mena giko kana mangiturehera mirimo. Undu wa mbere menya mai mau kuria maumaga mutigakorwo muranyua mai marauma irima-ini ria mai na irima riu ni ringi ni rithiaga rikagia giko. Undu wa keri andu no mahuthire water treatment kana dawa cia gwikira mai-ini ta water guard iria ikoragwo na chlorine na ni ihotaga gutheria mai mau kumana na bacteria na kungikirema uguo ri mundu no atherukie mai ma kunyua na riria matherukio ri makoragwo me safe kana me mega kana me matheru ma kunyua. Tuiguite ati ugwati wa murimo wa malaria waya kuongerereka thiini wa kaunti imwe hihi ni family kana family ingihota ati kwigitia kumana na kurumo hihi ni rwagi mahinda kwa mahinda na muno riri kuri na mbura nene. Andu ni mabatarainie magakomaga rungu rwa neti iria ithondeketwo na dawa na muno ciana ona atumia aria aritu. Na ningĩ rĩ gwakinya hwainĩ andũ magekĩra nguo cia moko maraihu na nigetha matikarũmwo nĩ rwagĩ ona kana ũkahũthĩra mosquito repellent harĩ ndawa mũndũ angĩhaka na nigetha ndakarũmwo nĩ rwagĩ. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũkahota gũclear maĩ marĩa marũgamĩte tondũ nĩho rwagĩ rũciaranagĩra. Koguo hau mũciĩ angĩkorwo hena maĩ marũgamĩte ta gabũyũ kana handũ hahingĩkĩte nĩ wega mũndũ ahote clear maĩ mau.
nacio dirisha na mirango ikahingwo tene na nigetha rwagi rutikaingire nyumba hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho na tũrĩ hau ndagĩtarĩ, hihi dalili cia mbere cia mĩrimũ ĩrĩa ĩraumana na maĩ kana na heho ta malaria na pneumonia nĩ irĩkũ? Nacio signs iria mũndũ abatie kurora nigetha akamenya hĩndĩ ya gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ kana gũthiĩ thibitarĩ nĩ ta rĩrĩa wona wambĩrĩria gũtahĩka kana kũharwo kana gũturwo nĩ nda kana ũkona maitho maingĩrĩte na thĩinĩ, ona kana ũrugarĩ. Malaria nĩ mokaga na ũrugarĩ mũingĩ kana gũturwo nĩ mũtwe, gũthithina kana nginya kũinaina na kũigua ũgĩthira hinya mwĩrĩ. Naho harĩ ciana nini, rĩrĩa wona mwana ambĩrĩria kũrega kũrĩa kana kuonga kana nĩ ambĩrĩria kũgĩa convulsions, mũrimũ wa kĩbaba, kana nĩ ambĩrĩria kũhuhia na hinya erutĩire, kana gĩthũri ũkona akĩhuhia nĩ kĩraingĩra na thĩinĩ, kana nĩ arahaya, ona kana nĩ ũraigua ena ũritũ wa kũhuhia, nĩ wega ndũkadirĩ na ũthiĩ wone ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ ngatho, ũngĩenda gũtara atĩa famĩlĩ iria ikaraga matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ mĩiyũro ya mahinda kwa mahinda kana iria ikoretwo igĩthamio matũra-inĩ marĩa maikaraga nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩiyũro ya maĩ nigetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩrio ũtheru arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitia mĩrimũ? Nĩ wega makamenyera kwĩthambaga moko rĩrĩa megũthiĩ kũrĩa kana rĩrĩa mekuma kahinda, na rĩrĩa megũthiĩ kahinda makahũthĩra handũ harĩa hagĩrĩire, na ona rĩrĩa megũthiĩ gũte gĩko kĩao rĩ magagĩte handũ harĩa hagĩrĩire. Ona harĩa maikaraga maka-ensure nĩ hatheru, hatirĩ na maĩ ma gĩko, hatirĩ na gĩko gĩtetwo hau. Ona maĩ marĩa maranyua nĩ wega ũkamenyaga atĩ maĩ mau nĩ matheru na nĩ maĩ mathondeketwo na ndawa. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mahinda, ndagĩtarĩ, rĩrĩa kwagĩa na ũndũ wa hi na hi tuge mũndũ nĩ akuo nĩ kĩguũ kana nĩ kwagĩa na mĩtino ĩraumana na maĩ, nĩ makinya marĩkũ ma ũheani wa ũtungata wa ũrigitani ma mbere magĩrĩirwo gũkinyũkio mbere ya gũkinyia mũndũ ũyũ thibitarĩ-inĩ? Na rĩrĩa kũngĩgĩa na emergencies iria ciĩgemainie na mũihũro wa maĩ ta mũndũ gũtihio kana gũkururio nĩ maĩ, nĩ wega ũkamenya ũndũ ũngĩka nigetha ũhote gũteithia mũndũ ũyũ. Ũndũ wa mbere nĩ wega ũgetia ũteithio kumana na andũ arĩa marĩ hakuhĩ na nigetha ndũgakorwo ũrĩ wika, na kuma hau mũgateithania kũruta mũndũ ũyũ kuma maĩ-inĩ na mũkamũiga handũ hega mũtekũmũtihia. Ũgacoka ũkarora kana mũndũ ũyũ nĩ arahuhia, na angĩkorwo ndarahuhia rĩ nĩ wega ũkambĩrĩria kĩndũ twĩtaga CPR, na ĩno ĩkagwo nĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ĩbatiĩ nĩ gwĩkwo. Angĩkorwo arĩ mũtihie handũ kana arĩ na ironda nĩ wega ikohwo na maĩ ma gĩko magathambio na maĩ matheru, na mũtigekĩre ironda ici indo mũtoĩ-inĩ ndũ. Mũndũ ũyũ agacoka akohwo na nguo cikũmũhe ũrugarĩ na agacoka akahanyũkio clinic kana health facility ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake. Otoguo wakigwa Fidelis Wang'ang'a ũcio nĩ ndagĩtarĩ Gĩchũhĩ agĩtũtarĩria ta wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩnyua maĩ marĩa magĩrĩire kana maĩ matheru, na mũno makĩria gũkorwo tũgĩkĩra nguo irĩ na rugarĩ nigetha kwĩthema mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho. Njĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa mahinda ngorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ studio na niĩ kuma gũkũ Dagoretti ya mũhuro ĩno nĩ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Asante, nĩ ngatho mũno na ngatho cia mwanya Dr. Joseph Gĩchũhĩ nĩ watũtarĩria wega mũno ũhoro wa gũtigĩrĩra nĩ twanyua maĩ matheru, either tũtherũkie kana twĩkĩre treatment ta water guard kana tũmenye kĩhumo kĩa maĩ, ũhoro wa kwĩgita na malaria. Na ũndũ ũngĩ ndaigua wa bata mũno, I think nĩ tũgũbatara gũthoma gĩthomo gĩa kũmenyaga ũrĩa ithuĩ na tũtarĩ mandagĩtarĩ kana tũtarĩ ataaramu tũngĩhota kũheana first aid. Ta rĩu mũndũ angĩtuĩka nĩ ahonokio kuma maĩ-inĩ rĩ, nĩ andũ aigana moĩ ũhoro wa CPR, na nĩ tũĩ nĩ ũndũ ũngĩhonokia muoyo wa mũndũ. Nĩ andũ aigana moyo ona wĩ gwaku nyũmba rĩ nĩ ũmenyaga mũndũ angĩitwo ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka kana we ũyũ ũrĩa tuĩte nĩ atĩ nĩ kũgũtha mũgongo, na nĩ tũrĩkĩtie kũmenya ũti njĩra ya gũteithia mũndũ ũraitwo. Ũguo reke ona ithuĩ twĩrute ũhoro wa gũthoma maũndũ macio ma gũtangĩkĩra mogwati marĩa tũngĩtũngana namo rĩrĩa tũrĩ mĩhang'o-inĩ itũ ya o mũthenya. Asante sana. Rĩu rĩ na ihenya mũno to mahinda nĩ mathiu, ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Ngomongo nĩ tũramaiguĩte na makaya maingĩ mũno, maraurĩirwo, mararahĩrwo nĩ maĩ, marathamio kuma mĩciĩ yao kũrĩa gĩcagi-inĩ kĩa Ngomongo. Na rĩu ngwenda tũcoke kuo Johnson Mũrĩithi tũtware kuo na nĩgetha tũmenye andũ a Ngomongo rĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra ũteithio kana nĩ mataũkĩirwo nĩ mogwati marĩa hihi mangĩkorwo magĩikarania namo rĩrĩa maraikara mwaraho-inĩ ũcio wa maĩ. Nĩ ndakũnyitana njĩra yagĩrĩire Fidelis Wang'ang'a kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo akorwo gĩtararia ndĩrĩ thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Ngomongo kĩrĩa maita maingĩ korwo kĩrĩ na thĩna mũnene wa mũiyũro wa maĩ thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũtithi.
ndrenda unjire ritwa na unjire gukomoka nginya atia. Njitagwo Samuel Muthi Muriuki kundu guku twokire 2020 kundu guku nituturite na mathina maingi muno. Tanjira ati mukoragwo andu maigana? Tukoragwo andu 72 kundu kuria tuikaraga tiguona gukware na thayo. Riu twokioka kundu ta guku ugwe twona ta tuguteithika tugikora na muna ciana na tuna ciana kwanje tandi na ciana te 6 riu ane ndigo ndingeitwara ku tondu ndi banu ndirekeire riu no turaboya uteithio kuma kuri inywe mukite kunita tonene uriku uyu. Asante. Ndenda unjire witagwo atia na ucoke unjire ni mathina mariku mukoragwo mukibitukira muguku na makiria mogima wa mwiri. Njitagwo Emily Wanjiru. Mathina ma guku ni rũĩ rũiyũra, ciana citũ itithiaga cukuru, ona gĩa kũrĩa tũtikoragwo, cioro kũiyũra, tuthiaga cioro, maĩ magatũminjũkĩra, ciana citũ itithiaga cukuru, rũĩ rũu rũiyũra, tũtingĩringa mũkĩra ũrĩa gatukanako karĩa gakoragwo kũndũ gũkũ, kangĩthire indo, rĩu twaikaraga ũguo tutendũĩ kana ndũi. Tanjira witagwo atia na ucoke unjire maundu megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa kũiyũra maĩ cioro muthiaga ku munyuaga maĩ mariku? Njĩtagwo Flora Wambui na njikaraga gĩcagi kĩa Ngomongo. Tugwatagwo nĩ kolera nĩ twanyua maĩ tondu tutionaga kũndũ gwa gũtaba maĩ, tunyuaga maya tugacamukia. Rĩu nĩ tũrwaraga mĩrimũ ya kolera, bilharzia, mũndũ agakorwo na igunyũ nyingĩ. Tanjira atĩrĩrĩ, mwĩgitagĩra atia rĩngĩ kwĩna mosquito, kwĩna mĩrimũ ĩyo mwĩkaga atia? Rĩngĩ maria atongori maria tukoragwo tuthurĩte rĩngĩ matũiguagĩra tha mageta ta aciari maya maitũ kana ta atumia matũ namo makagera nĩtĩ kũndũ ta mũtithi nĩ ũndũ wa ciana citũ kũgitĩra mũrimũ ũrĩa wĩtagwo malaria. Tarĩu akuona neti gũkũ nyũmba na neti iria tũrĩgĩtũ kũbe ona nĩ ta ciathirire. Riu ona mũthenya ũngĩ njĩrĩgĩtũ kwĩgumbĩra ngonia tondu wa kiugo mwana wakwa nĩ gũkĩrwara malaria. Rumĩra rikara riu tũkwĩgumbĩra ngonia ĩrĩkũ? Ngonia ĩno. Tarĩu ngĩrũga ndarũgĩra rũĩ ndoka no nginya ndute nguo nĩgetha nginya gũkũ mũrĩ mũrabe ũteithio wothe wa irio rĩa kwage thĩna? Ona gũtĩ ũteithio no mũtũrĩ tũrareterwo rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũrere bena kaũteithio na mũkĩrwo ũyũ na aba banjeri ningĩ tũkĩthiĩ tũrakorwo nĩ ta kũheni tũrahenio ona amwe nĩ marenda gũtwarwo nĩ rũĩ tũkamateithia nĩgetha matigatwarwo. Kuna ũteithio mũgĩte kuma rĩa kwagire mũiyũro wa maĩ tondu ndona gũkũ mũndũ angĩkĩra no ũrare mwena ũrĩa ũngĩ? Ũteithio twĩrĩga kũbeo kuma rũĩ rũiyũra, ona brother ya mũndũ ũyũ araria nĩ atwarĩtwo nĩ rũĩ akĩnyitwo njara akiumĩra. Rĩu tũraboya ũteithio mũtũteithie o ũrĩa mũngĩbota. Mũrĩ mũrakĩya ũteithio? Gũtirĩ ũteithio no ũmwe tuonete kuma rũĩ rwaiyũra, tuikaraga ũguo. Andũ acio a Ngomongo nĩ mekwenda mateithio. Thengio mũno Johnson Mũrĩithi mwĩna aikari acio a Ngomongo kũrĩa Mũtithi Mwea matwĩra me kĩndũ family 72 na harĩo family na nĩ gacagi na harĩo family no igwa ta mũthuri ũmwe atwĩra na ciana 6 rĩu ũngĩka ithabu harĩ family icio 72 o mũndũ akĩrĩ na timu yake ya ciana nĩ ũgũkĩonania na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondu waiguana nĩ maratwĩra mĩrimũ ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo nĩ ũndũ wa mwaraho ũcio na nĩ wega makĩrũmbũiyo nĩgetha mũthuri ta ũcio aratwĩra ona kamũrĩngĩti merega gwĩkunĩka na ngonia nĩ ũndũ wa mwana no wega nao makĩrũmbũiyo na mũrĩithi nake nĩ atũcorera mbica ya kũndũ kũu ona kwĩna kĩeha ndaigua gũtheka tondu atwĩra ũkĩringa rũĩ rĩu no ũkĩringire tondu akĩenda kũheha rĩu. Andũ acio a Ngomongo nĩ marorwo please. Anyway, thengio mũno na ngwĩciria nĩ twathoma kaũndũ. Mwarimũ Naftali kũu Kĩrĩnyaga mwena wa Njũkĩ-inĩ aranjĩra we nĩ athoma maingĩ na ngwĩhoka o harĩa tũrĩ mũndũ nĩ agũtema itemi rĩake okorwo nĩ maĩ ũtiga kũnyua maĩ o ũguo bua ũtamenyete kĩhumo kĩamo kana nĩ matherũkie kana nĩ mekĩre ndawa na nĩgetha ndũkanyitwo nĩ mĩrimũ teo twaigua ĩnyitaga mũndũ okorwo nĩ kũrĩa ũikaraga kwĩna rwagĩ wĩhumbĩre wĩhake repellent kana wĩkĩre nguo ya moko maraihu kana wĩhumbĩre na neti na nĩgetha ĩmwe ya mĩrimũ ĩno no tũhote gwĩthemana nayo
na nigetha tugikorwo tukiri na andu mena ugima mwega wa mwiri. Ngatho cia mwanya muno kuri o wothe wanyitania na ni thini wa tabarira utakuhoini wa umuthi. Ngatho ingi cia mwanya kuri Kamukwa na Muriithi. Ndukigena hwaini mwega.